sauti yako. Unaweza Yesu. Tunasema asante asubuhi ya leo. Hatuna cha kukulipa Jehova, hatuna cha kukupa Mfalme, hatuna cha kukulipa Yesu. Umetutendea makuu, umetutendea maajabu maishani mwetu. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Bwana kupewa sifa, unastahili Yesu kupigiwa magoti, unastahili mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Tukulipe nini kwa wema wako? Tukulipe nini kwa neema yako Yesu? Umelinda wapendwa wetu, umelinda jamii zetu, umelinda washirika hawa, umelinda wachungaji wetu, umelinda askofu, umelinda na jamii yake. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi ambao Mungu ametulinda. Mshukuru Mungu maana ametupatia uhai. Mshukuru Mungu maana amelinda kanisa hili. Mshukuru Mungu maana amelinda washirika hawa. Mshukuru Mungu maana leo ametupatia wageni kwa kanisa hili. Unastahili Yesu, unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Kristo, unastahili kuabudiwa. Unastahili mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa kwa ajili ya dhambi zetu. Unastahili Yesu, unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Kristo, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Unaweza Mfalme. Tunasema asante Yesu, hatuna cha kukulipa. Mioyo yetu ina shukrani mbele zako. Mioyo yetu inakushukuru wewe Bwana. Mioyo yetu ina shukrani nyingi kwako Yesu. Tunasema asante kwa wingi wa neema yako. Tunasema asante kwa ajili ya uweza wako mkuu. Tunasema asante maana umetulinda. Unaweza Yesu, unaweza Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Unastahili Kristo, unastahili mwana kondoo wa Mungu. Hakuna kama wewe Yesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Father, we worship you Lord. This morning we worship you Abba Father. We welcome you in this place. This is your house Lord. This is your home. We welcome you Lord. We welcome your presence, oh God. Father, we welcome your presence in this altar, Lord. We welcome your presence in this church, oh God. Let your angel come down. Let your angel surround this place. Let your angel come down, Lord. Let your angel visit this place today. Father, we worship you, Lord. Roho yangu ikuimbie Bwana. Roho yangu ikuimbie wewe Yesu. Roho yangu ikuimbie Bwana. Unaweza Yesu, unaweza Bwana. Thank you Father. Thank you Lord. Thank you Jesus. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako.
wewe mkuu, wewe ndiwe mkuu, mfalme wa wafalme. Yesu, roho yangu ikuimbie wewe Yesu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza, milima hupendeza macho sana, upepo nao, upepo nao ona furaha. Nikitembea pote dunia, ndege huimba, ndege huimba na wasikia, milima nayo, milima hupendeza macho sana, upepo na ona furaha. Nikitembea pote dunia, ndege huimba, ndege huimba na wasikia, milima nayo, milima hupendeza macho sana, upepo nao, upepo nao ona furaha. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe. Roho yangu na ikuimbie. Inua sauti yako, mwambie Bwana, jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Bwana, jinsi wewe Bwana. Roho yangu ikuimbie jinsi wewe, jinsi wewe Bwana, jinsi wewe. Roho yangu ikuimbie wewe Bwana, ikuimbie wewe, sina mwingine wa kuimbia ila wewe Yesu, jinsi wewe. Roho yangu jinsi wewe Bwana, jinsi wewe. Kwa kinywa chako mwambie Bwana, roho yangu ikuimbie wewe, sina Mungu mwingine wa kumwimbia ila wewe. Roho yangu, nafsi yangu vikuimbie wewe Bwana, vikuimbie wewe Kristo, vikuimbie wewe moyo wangu na nafsi yangu, vikuimbie wewe Yesu. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Kristo, unaweza Mfalme, unaweza wewe Yesu. Nikikumbuka vile wewe Mungu ulivyompeleka mwanao, ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zangu, afe azichukue dhambi zangu, kuyatambua ni vigumu. Nikikumbuka vile wewe ulivyompeleka mwanao, ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno, kuyatambua ni vigumu. Nikikumbuka vile wewe ulivyompeleka mwanao, ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu,
Roho yangu iwe na njaa nawe Yesu. Roho yangu iwe na kiu nawe Yesu. Roho yangu iwe na njaa nawe Kristo. Roho zetu kama kanisa ziwe na kiu nawe Bwana. Roho yangu iwe na njaa nawe Yesu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kutuchukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele. Wote wajue jinsi ulivyo. Yesu Mwokozi, utakaporudi unichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele. Wote wajue jinsi ulivyo. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art, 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 how great thou art. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, roho yangu ikuimbie wewe Yesu. Mwambie Bwana, roho yangu ikuimbie wewe Yesu. Unaweza Kristo, moyo wangu kuimbie wewe Kristo. Roho yangu ikuimbie wewe Bwana. Roho yangu ikuimbie wewe Kristo. Roho yangu ikuimbie wewe Bwana. Unaweza Kristo, unaweza Bwana. Roho yangu ikuimbie wewe. Roho yangu ikuimbie wewe Kristo. Roho yangu ina njaa nawe Bwana. Roho yangu ina njaa nawe Yesu. Roho yangu ina njaa na wewe Bwana. Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili wewe Kristo. Mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana imekuimbia wewe jinsi ulivyo mkuu. Mioyo yetu Bwana imekuinulia sauti. Roho zetu Bwana na vinywa vyetu tumekuinulia sauti zetu jinsi wewe ulivyo mkuu Yesu. Mioyo yetu Bwana ina njaa nawe. Mioyo yetu Bwana ina kiu nawe. Tushibishe Bwana kama vile ayala alivyo na kiu kule jangwani. Tunaomba Yesu tushibishe. Tushibishe Yesu. Tushibishe Bwana. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Unaweza Yesu. Kwenye maabudu ni wakati wa kutuma ombi lako kwa Mungu. Kwenye maabudu ni wakati wa kutuma ombi lako kwa Mungu. Kwenye maabudu ni wakati wa kupiga simu yako kwa Mungu. Usinyamaze kwenye maabudu.
Elohim Adonai Shama Shama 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 Elohim Elohim, you are Adonai. You are Elohim, Adonai. Our comforter, our provider, our healer. You are Elohim, you are Adonai, God. We worship you this morning. We worship you this morning. No one like you, Jesus. You are our healer. You are our comforter. You are our provider. You are our deliverer. Father, we worship you this morning. We worship you, God. Father, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, God. We worship you, Adonai. Shama, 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 Elohim, Adonai, Shama, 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 Shama.
sauti yako mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Inua sauti yako mwabudu Yesu. Inua sauti yako mwabudu Bwana Yesu. Yeye ni wa kweli. Just take a moment to worship God. Dada yakai roshinero amore. Dada yakai ne toto awe hokeku wake. Dada yakai ne toto onene wake. Dada yakai ne toto ohoti wake. Hey, shararararaba. Shekata bagadaba. Yeterebe shararararaba. Rabasheke tabagada rabazaya Rebesheke terede sharararara Ramayanderebo shiribagada rabo Netua gotata yakaivito Netua kunene yakaivito Twaugabe wama Twaugabe washiama Twaugabe kehoti Twaugawe monene Chapa yaita Gayota hotaguo Gayota remaguo Viotoro agerera Vioro agaparashito He Shadabagada bashederere Rimada bashederere Shikata bagada bashederere. We give you praise. We give you honor. Netua gotadaya. Kai muene honokio wito. Kai muene metolera ito. Geto migi atuone roshio. Shararararara. Mio tuehera geria kiehana maitori. Mio tohega geto migi agotora roshio. Kai wa hinya wito. Netua konenehia. We give you praise. We give you honor. Netua godada. Tamakametolera ineito. Tamakateni wa ipata yomode. Ayamo kamakinyete muiso. Dahoyo maekia pereria kiero. Dahoyo matote kerechera. In the mighty name of Jesus. Twakunenehia na twagweta chapa ya hita. Weka iwe na muraga metu eitu. Rohieru wa ohonokio witu. Weru wa roruito rwa ihiga. Weo totunya na ngakuma moko ine maria matokereti ya hinya. Netuwago dada ya roshine rwa mode. Netwakunenehia kai witu. Twauga gotire na gotikagea. Okiohana tawe. Gotire okeroga mananawe. Negada mothimane hinya. Netwagotea. Netwakonenehia. Netwagwekerera. Netoto enewe kai witu. Twauga ta Israeli. Tigare bionare mwena witu. Heteria thoira tokereire. Netokera nini ruo. No netoto newe. Neototuete matigari. Amokera kumonogoshi. Amokera riri nageteo. Netuago dadaya. Roshi neruo mode.
eituaya togegodadaya eituaya togekonenehia eituaya tokiuga guthera niwe eituaya tokiuga benewe Ngai witu eituaya tokiuga gotire na gotikagia okiohana tawe. We surrender everything into your able hand as we continue. What the waikira kigokona-inĩ gĩkĩ ena mathĩna mena matanya ngũrani na rĩa moka mũthamaki ona kuga nĩ thengio ndahoya atĩrĩrĩ kuma kĩgokona-inĩ gĩkĩ andũ aku marohorwo kombo arĩa arwaru mahone arĩa makinyĩte mũico ũmeroherie hinya arĩa mena kĩeho maninĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndagwĩta Ngai wa Hana we weheririe kĩnyũrũri arĩa makoretwo mena ruo na magakorwo makĩnyũrũrio. Ngai witũ Ngai wa ngai ciothe ũrwetekera mũthenya wa ũmũthĩ ũmaninĩre thoni tũgĩthiĩ na mbere. We commit everything into your able hand. Wothe ũkũrũgama kĩgokona-inĩ gĩkĩ reke arehe ũgooci kũrĩ rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Katika kitabu cha Psalms 150 inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili. Hallelujah, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi. Una filimbi mahali hapa? Filimbi ipo? Puliza basi. Hey. Zeze. Hey. Yes. Hey. Yes. Oh yes. Msifuni kwa matowazi ya liamo, msifuni kwa matowazi ya vumayo sana. 6 inasema hivi, kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Hilo zeze lipigwe na firimbi zipigwe. Hizi vitu zote ambazo zimeandikwa zinafaa kuwa kwa hekalu. Kwa hivyo kanisa iko na kazi kuzitafuta, zipigwe. Hizo firimbi na zeze zipigwe. Haleluya. Ingia,
kondoo. Ingia, ingia, ingia. Vijana ingia, wazee ingia, wamama tuingie, tuwe mmoja wa kondoo. Ingia, ingia, watoto tuingie, vijana tuingie, ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Ingia, waimbaji tuingie, wamama tuingie, wachungaji tuingie, tuwe mmoja wa kondoo. Wachungaji waingie, wazee waingie, wamama tuingie, tuwe mmoja wa kondoo. Ingia, ingia. Tufanane na Yesu, tutabatilishwa tufanane. Ukimupata unameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Tukimupata anameremeta. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni na uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni na uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni na uzima wa milele. Yesu ni wangu, ni na uzima wa milele.
die hicho kwa die Celebrate God. Kai to appreciate Ngai wega. Rekei to appreciate praise team na rohero wega. Thank you so much. Thank you. Praise team ni ogwa mototongoria hamwe na andu aido. Asanti sana. Ona nie ndakora ni ngaingira praise team ndona mathiete wega. Twambe tucokerie ngatho mundu othe witikeria guka in our second service. This is our second service. Ni tuma na service ito ya mbere iria tuthomithirio ka tuheirwo kiugo ni Pastor Charles. Thank you so much. Ni mundu othe witikagira guka service ya mbere. Ni tukoragwo nayo from 8 to 10, always purpose to attend. Thank you so much. Ni andu aria othe ma attendire. Nitukwenda gucokeria ngatho andu aria othe mamikaga sure hau ikarite ni hatheru tondu wesa ndio tiga wa haha kagiko he mundu ungiukaga aka make sure ni hatheru. Thank you so much. Rekei tuhurire andu acio ruhi. Guthambia kwa Ngai no kuri kirathimo no ngitinda gwaku ona uruta irio ciothe nja ucoke ucicokie atiri na kirathimo gwika uguo no ni kuri kirathimo gukaine guka nyumba-ini ya Ngai kwensure ni theru na ite ni bange kana we sacrifice ona Sunday kiroko ukatene itikira guka kuhura ite hamwe na ushers aitu na security ushers na youth aria merutagira guka mathaa mau. Koguo mumenyage kanitha wanyu gutiri mundu ungi wihokeirwo wira ucio ni ithui ni wewe na no wega urie neighbor we urioka guthambia kanitha muthenya no mutorie neighbor yaku uguo ona kuhura giti murore tu
ni kanitha yao sokio kirio uguo ndukamwire undu ungi ni agutua matua kana ni ari ukaga na ni thengio muno ni ari othe merutagira muthenya wa umuthi ni welfare Sunday tugire Sunday ya gatatu hari mweri tugakoragwo na horo wa gwika giko giatha kana go support either of us kana neighbors kana haria hangi tuhoetwo uteithio and we have been doing it great. Thegioi ni andu aria maheanite mabuku, andu aria manaheana nguo, andu aria maheanite irio, even people who have contributed, asanti sana. Tuuga ni thegio, we appreciate. So muthenya wa umuthi ni welfare Sunday, ni twi mahinda mau makinya wiharagirie ntugutongoria on that. On 4th Sunday ile yukite ya mweri wa kanana, Sunday school, it is Sunday school Sunday. Hotoria moe Sunday school ni marabanga conference ile gakorwo mweri 14, 15 and 16th August in the same month. So coming Sunday ya mweri the 4th on date 4 Sunday ya mweri wa kanana, Sunday ni Sunday school Sunday. Koguo nituguthi na mbere tukimenyithagio more about it, plan to support them. Conference hiyo ni ithui sponsors, gutiri andu angienja. Koguo andu othe mena ciana na twerirwo turatara na namba, mundu akoe na tutatu tukona arehe 3,000, akoe wina kamwe, akoe ni youth turia wirikagirira kugia, that should be your contribution. Koguo ithaa riu riakinya nitukuona tugutongorio. On the same August, it is a blessed month, twina kindu gitagwo worship experience. On that Sunday school Sunday twarikia maundu ma Sunday school, we will have what we call worship experience led by our praise and worship. Let's appreciate them. How to atinia, how kigoco-ini giatinikira Sunday iyo tutikamatinia tukaina mfululizo, tondu that will be only the program of the day. Koguo purpose to attend, ndukage ku attend muthenya ucio. On the same August twarikia worship experience from 6th up to 9th nitugakorwo na revival meeting ingi teria turakoretwo nayo tugitongorio ni our clergy team. Nitugakorwo na revival meeting, na revival meeting ni cia mundu wothe from all groups, Deborahs, Gideons, youths, ona mugeni. Ucio niguo muthenya uyu no invite mugeni niguo na kahinda kega muno ga gweka evangelism. Eta mundu mwoke athome ahota kuona uria twikaga eriri gukorwo e mushirika witu. Koguo purpose to attend, na ni thengio muno ni ari othe ma attendire the last revival meetings ilia cia happened that the other month. Nikwenda ku insist ha horo wa registration ya groups thiini wa kanitha ino. Tumenyanaga makiria ni mundu kuingira thiini wa gikundi, na ikundi tukoragwo nacio ni 4. Ni tuli Gideons, ni tuli Deborahs, ikoragwo na young mothers bado, na ni tuli gikundi kia youths. Ni wega ndugakoragwo uri mugeni every Sunday, na ndirauga uguo to bado ndi wa welfare. Nitukoretwo na kahinda karitu muno, mundu akiuga akoretwo yuka kanitha ino na ni arenda uteithio witu kanyenda support itu ya clergy, tukoyuka ithu tukwetwo kugazo tikoi tondu you are neither nduri youth, nduri Deborah, nduri Gideoni, tukarigwo we uri wa gikundi kiriku. Nikwenda kuhimiza ringi na njuge haha kahora ati ensure you belong to a group. Tera mundu ucio gikahora toko ni ndiranirira, you should belong to a group nigetha manyite. Na nituguthi na mbere tukianagirira uguo tondu o gikundi ni kiri mitaratara yakio, na wewe wagufuata mitaratara ya gikundi kiu. The moment you need us as the welfare team, ithuĩ tucoka gikundi ni giaku tukoria kana wi member. The moment wero ithuĩ nduri member, ona ikorwo uikaraga haha mbere na ukaga every Sunday, you have not registered in either of those groups. To ni nyonete uguo mundu aturite guku na ni inaga haha mbere, ona ni arugaga muno, no uti gikundi nda kwinyitithania nakio, no ri urenda gutubatara. You want us to be accountable in your things. No we gutiri undu wa mundu ona omwe. I quote our bishop again, augire wewe yurie gutiri uhiki wa mushirika wonekaga, gutiri mathiko wonekaga, gutiri musemanio wonekaga, gutiri contribution wekaga. What is the status of your social capital? Where we associate na tondu thini wa this life, let me say so, tondu wa welfare it is how ndugitura we wiki
no nginya uri kinya muturire-ini waku ubatare mundu ona akorwo ni umwe mundu ucio umwe ugabatara ri we ugakorwo handite ku. Let me use an example, sorry gukihuthira ng'ang'a but I know ndungihingwo. Kwina andu ni njui muthi ukikona kaundu ecokie, but I have seen our chairman wa partners ena tumaundu tutatu tufuatanite tura need support. Ona ni arata tia ona akorwo ni akanitha ni arata, but because ni ahandaga ndanamuona micemanio hiki, ndanamuona ruracio, ndanamuona gå kanitha-inĩ agĩka maũndũ. He does not struggle. Ona gũkora mũcemanio wake ndũrĩ na struggle nene, but you we ndũti handũ ũthiaga no nĩ ũre expect we ũrĩkona kaũndũ ithuĩ tũgũthiĩre. Mũndũ nĩ kũhanda handaga nĩgetha ageka atĩa akagetha. Koguo rĩo gakona kaũndũ wage andũ ũkeyũria we nĩ kũ na kũthiaga na nĩ kũ na kũwathiĩte na nĩ kũ na kũwarutĩte. Ũngĩkaga we mwene wĩcokerie ũmenye harĩa we ũkwambĩrĩria, tondũ kwina andu makuithagĩria arĩa angĩ mĩrigo, mũgakuithia atongoria mĩrigo, Deborahs magakua mĩrigo, Gideons magakua mĩrigo matehota, youth taguo. So please tuhũthĩriei na we gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩbuatĩrĩra gĩkundi gĩaku seriously. Na in case there is any challenge, let your leaders know. Ona ĩkorwo nĩ kuma ũmwe wathiĩ handũ mweri kana ĩrĩ, let your leader know. Ndũgathiĩ ũcoke ugaga niĩ ndarĩ witũ wanyu ndarĩnjĩcĩte January rĩu nyona nĩ mwandekereria aca. Na nĩkĩo ikundi icio ndauga nĩ irĩ mĩtaratara. Please ensure nyunafuata gikundi gĩaku wega na nyunafuata mĩtaratara ya gikundi nĩgetha ona tũhũthĩrie ahunjia aitũ na thekera wĩra. Ndũgakoragwo you are a visitor every Sunday. Koguo hau nĩ twarĩkanĩra ũngĩenda kuona kũ register any group ona aca ũcio wĩ hau nĩ agũkuonania nĩ mũtongoria wa gikundi kana ona niĩ ũke ũnyone nĩ ngũkuonania nĩ mũtongoria wa gikundi. So please ensure you belong to a group. Cokerera mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre belong to a group. Mũthĩ nĩ kũnyitirwo nĩ roho wa gũbundithia. So thank you so much. Thank you for the opportunity. Let me invite my brother MCA. Shukuru wa Nairobi ni mukinyu, shukuru wa Nairobi. Bado. So like atuhe our brother MCA chance to take to that other level. So MCA karibu no muthi ugutoinira horira MCA rohe. Ena poem arenda kuga ena irebeta muhũrĩra irohĩ nginya akinya mũndũ wĩna irebeta mũtingĩmũhũrĩra rũhĩ ũguo. Tiga gũthiĩ ũka ndũngĩhenania ndĩna poem koguo we nĩwe ũkũmiuga. God is good. Mwathani agocwo. Mũndũ wothe ũĩ nĩ wa welfare ũke haha. Niĩ ndirĩ na poem ndingĩhota kuga ma na ti kwenda gwakwa. O mũndũ he wĩra ũrĩa ahete tiguo. Niĩ no siasa niĩ ha siasa nĩ ngwĩka atĩ ũcio no hotane naguo. Mũndũ wothe wa welfare angĩrĩ haha, Justus Wambui nyinyi wote ama amujakuja ũyũ nĩ ũmwe wao. Tondũ tũrenda twĩke kaũndũ ka welfare ndagĩka ithano. Njoki tiga gũikara thĩ kuja hapa. Kifunya kwa wapi? Ndirona group ya kore mutwekete ya gutira ndani. Kĩo kũnjikagia mwaki-inĩ ati njuge poem. Acio angĩ matikĩrĩ ho. Twĩna gĩkundi gĩtagwo welfare na Njoro ndirona mbica icio cia welfare tondũ ta ira kĩrĩa mũtũhete ira nĩ tũretire andũ a gũkũ gwitũ kanitha-inĩ na andũ a nanja nĩ mũkwĩonera mbica icio arĩa matũrigicĩirie gũkũ na tũraheana kĩrĩa gĩothe tũrarĩ nakĩo nĩkĩo tũkoragwo na mũthenya wa welfare. Ũndũ ũngĩ wiki ũmũthĩ ya gatatũ every third week nĩguo tũkorwo na mũthenya wa kũrehe indo nĩguo tũteithie. We no ũkorwo na sati kana mũbuto kana ona nguo ĩngĩ we wonaga ti njega na yakinya kũrĩ andũ angĩ. Ta ira ndaigure ta ingĩita maithori mũtumia ũngĩ haha oete nguo akamĩgeria akĩona nĩ njega aranjĩra rũciũ ngathiĩ kanitha ndĩ smart nawe wonaga ta ĩtarĩ njega. Koguo kuwe ũigĩte mũciĩ kĩu ũigĩte mũciĩ ta ndehera niĩ nĩ ngũmenya kũrĩa ngũtwara. Kanitha ĩno ĩna andũ aingĩ mũno ona aya matũrigicĩirie kwĩna andũ a Soweto Kamae kũndũ kũingĩ nĩ tũrameta gũkũ kanitha-inĩ na tũgateithia tondũ kanitha ĩteithagia community. Nĩkĩo ũrona twĩna thukuru ĩrĩa harĩa
ndigwiciria kwi mwana ta ni ngiruta mucatha ndehe aha tondu ni kunene muno na andu aguku no mangirehe koguo tunginyitira na tumateithie na tunyitanire na maundu mothe he gukorwo he maundu mega ucio ungi ni ndaigua mwana Dani atariria uhoro wa welfare. Welfare ni tuteithanagia na tutiteithanagia na mathiko peke yake, nginya uhiki ni tuteithagia. Tau twina uhiki wa Mr. Kiarie ni ngwiritwo ndari kuo, ni ngugite akorwo guku guku Kiarie o ni okire eku uka ngwiritwo nduri kuo ni Justus, koguo no gukihingice ukihingicite mwanake uyu ni areka uhiki na thiini wa welfare tondu andu aingi manjuragia kari o mathiko tuthiaga. Mwanake uyu ni akorwo no hiki ni akuheo ihinda riria akuheo akanirira, koguo ni turahoya inyuothe tunyitanire nake agukora muteithie na ni tukumuteithia nginya grupu-ini. Grupu ya welfare tuheanaga 30,000 turuta tukaheana 30,000 wina gathina ukamenya na welfare ya semania ni raigire uhiki tutikuheana 30,000 tukuheana 50,000 ithu ti wega tuhure irohi. Koguo mwanake uyu tutiraiga icio no cio tu tucoka tumunyitirire grupu-ini yake na maundu maria mothe arenda. Koguo kuringana ni njui ni anyitanagia na ithue, ni njitagia list uria murutite ku grupu-ini, ingiona ndakoragwo ho ringiiga nyitirirwo. Ungikorwo we ndunyitana na welfare tugagiguteithia atia? Ne mandu aingi ni makua makaiga ati ni turekirira kundu kumwe, ni kuringana nake mundu ucio ni arutaga. Tafadhali winyitithanie na grupu na utuike wa gugika ati thengio muno mwana Kiarie, muhurire iruhi. Ucio ungi ndenda gucokeria mutumia umwe ngatho ugwitwo Hana Wairimu kana nyina wa John uria wa Passat, tondu irio iria turaheanire hau ira nyingi irari mbembe iria twahetwo ngunia 2 na no ndiurie John ungicoka kwi mukuru mwire tu tungi tutigarite ndakindehere tondu kirathimo ni undu oriake ni njui John ona ni ungiagwo koguo geithia andu next time turehere ngunia icio 2 na wire mamu ni thengio muno ni undu oguo atuteithiriirie. Ucio ungi ni ndamuonania na Njoki arugamireire Young Deborah, Dani arugamireire athuri, nake Kifunya arugamireire atumia, na yuthi ni Justus na Wambui, na acio ndirakiona magiukite. Kiria riu tugwika tuguthie na grupu o kiria urehire kia welfare ndeherwo aha, na tondu munene wa athuri aha ndagire athuri othe moke mone uyu, athuri othe mutigioke muone uyu. Athuri itikirai guka etha to save time kiria mundu okire nakio. Njoroge twikirire pay bill niondu athuri aingi makuaga cashless money, koguo Njoroge twikirire pay bill. Athuri itikirai guka asa ndikumeta na maritwa kuheana ni kwenda, kuheana ni kuiga, na ni muonio wira uria irarutire atibata ati rinde ngianirira okai na ti harambe gukoguo mundu kiria bangite kuheana na ngoro yake ni oke aheane ende hurirai mutheri sadi rorai ura mutheri sadi oka. Thengio mono chairman ndakuhe ngatho ciene thengio mutheri sadi, asante sana. Athuri itikirai guka mundu othe ni mugidioni lutai thank you chairman, itikirai guka, asanteni sana. Thank you Elder Barire, thank you Muturi. Athuri aingi ndiona me pay bill-ini onake ko ni pay bill ukorutire ha nigetha we encourage andu acio angi. Ndamenyire kwina mundu uga ageteire ng'ani umire nigetha umire itikira. Thank you mutungatiri Ndabasi, thank you mutungatiri Mufea, Pastor Washira, thank you. Esbonia hodha thimu, thank you, thank you, thank you. Chairman wa party natia kunegania wara ho arenda kuruta mbia ekiambe arehe
athuri nĩ marĩka. Asanteni sana. Thengio muno. Na he muthuri murata wa Ng'ang'a wa Mbathi ũgwĩtagwo Mũngai wa Gĩkomba nĩ atũmana na mbeca icio nĩ ndanengerwo ndaciona haha. Koguo mwana Ng'ang'a mũcokerie ngatho muno. Muthuri ũcio tũronanire twĩ mathiko-inĩ na aranjĩra ũndũ wothe wa kanitha ngakoragwo ngĩmwĩra. Na nĩ mũkwenda mwacemania na arata mũkametaga oine ũhoro ũcio Young Deborah. Mwathani agocwo. Titagwo Njoki, Young Deborah Zokai. Okay, nginya seniors. Okay, atumia othe. Turehei kiria mwina kio nigetha tuhote kunyitirira andu na ni mukurathimwo. Njoro tuhe akaunti rathimwo muno. Mama Mwathani arokurathima. Ukai biũ atumia tigai gwĩkara thĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ ruo rwa ciana. Ukai mũtũhe kĩrĩa mwĩna kĩo. To nginya ũkorwo na mbia nyingĩ cia kũheana, no mũtũrehere tuona weekdays, no mũtũrehere nguo cia twana tũnini iria mwĩna cio nĩgetha tũhe andũ. Kwĩna andũ maracibatara makĩria. We wĩna nguo ũtekĩraga cia ciana tũreherei na nĩ tũkahe andũ na nĩ tũgacokia ngatho. Rathimwoi mũno. Yuthi ukai mundu wothe we nĩ mũyuthi anjĩrĩirio nĩ kĩarie ona nĩwe thutha mũtheri tũroka mohoro waku. Ukai tondũ mathaa ndĩrerwo nĩ mathiru na nĩ thengio mũno andũ arĩa othe marutĩte. Ukai yuthi ndĩrerwo time nĩ thiu mũno. Kĩarie ndingiuma hotokĩte tondũ nĩwe tũracoka gũteithia thutha mũtheri. Ũkũnyita ruo mũno tondũ rita rĩrĩ nĩwe tũrorete. Yuthi othe Ani thengio muno yuthi to mena mbia muno. Rĩu koguo nĩ mũkwendwo mũkerutĩra. Thengio muno. Karibu. Thank you. Gutikire na undu gitukuga ni thengio ni undu woguo mwakiruta na Ngai amurathime kenjokerie Dan uhoro ucio. To appreciate timu ya welfare. Tugateli dafasi teka kurathimithia indo ici. Kama ira cieheretio. Tabũrũkia imoko manyu mwena ũyũ nĩgetha tũrathime indo ici. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twagũkumia ona ningĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa wega waku. Indo ici ciahothwo nĩgetha ithuĩ igatuĩke cia kũnyita itemi o ũrĩa ugĩte atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Ithe witũ kũrĩa ciarutwo twahoya ciongerere arĩa nao matarĩ. Mwathani magĩciamũkĩra twahoya wega waku ũkorwo hamwe nao. Mahe onao nĩgetha rũciũ rũngĩ mone cia kũheana. Na no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Mũndũ gwĩtwo Cũkũra wa Nairobi ũka na haha ũguo nĩ ndakuona ũka. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Ndĩrenda tũinĩrwo nĩ Cũkũra wa Mujini. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩkai ũguo tondũ tũtirĩ ũthũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Cũkũra ya Nairobi kana Dennis Njũgũna na nyinaga nyendete Ngai. Ngũina rwĩmbo rwĩtagwo Baba Pole. Rwĩmbo rũu kwa mwaririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha. Rwĩmbo rũu ndiarutĩte although nĩ ndahutirie gĩbungo kĩmwe na chorus na favor ya Ngai ĩkĩgwa igũrũ rĩa rwĩmbo rũu na rũgĩthiĩ mũno nĩ tondũ wa Ngai. Ngai aromũrathima na mwĩke wega.
ati nyita maya meri uinukirie mami na wire mami ndiokuo na ngikuria ndiku mwire ndi Nairobi ni njagite wa gwika no mwire mathina majakanire muno ndirarigwo gwika atia no mwire mathina majakanire muno Maria morite Ngai njokeirie ire mandigari na ciaruo iria ndarugaritio hĩndĩ ĩyo tiga nĩ Mwathani ũrathanire gũkoma gũtirĩ kĩhurũko no rĩrĩa ndacokire gwa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morite Ngai njokeirie Sokire wa baba gera ke moya baba pole ede ono goma odo makwa mare mole te Ngai njokeirie ukikane na udia tiga koro mai dotete ora koro na nie nyogotoria ede osono lide zaitani no rere anda sokire wa baba gera ke moya baba pole ede ono goma odo makwa Maria morite Ngai njokeirie hĩndĩ ĩrĩa ngũmarĩkirie nanie ndiarĩ hinya wathirĩte wothe ndĩciragia ngauma kũnotonga kumbe wake ũthirĩ kĩguni no rĩrĩa ndacokire wa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai njokeirie no rĩrĩa ndacokire wa baba ngĩera ngĩmwĩra baba pole hĩndĩ ĩyo noguo maũndũ makwa marĩa morĩte Ngai njokeirie Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kĩarie tumĩte nake kũrĩa Kĩnũngi kũu nĩkuo thĩna watũrutire niĩ nĩndakena na ngoro yakwa nĩndaigua yakena ndacoka ndacemania na Mose nĩwarathimirwo twathomaga naya niĩ cukuru ĩkĩrema tondũ ndahũraga nginya arimũ no nĩndacenjirie Ngai arogocwo na inyuĩ andũ a gũkũ tondũ manona nĩ mũrambiri nginya kũheana nguo ũguo Ngai witũ akũmũtũra mũtongetie Ngai witũ ndakana mam Ngai wa mũrathime na mwĩke wega rutai wĩra wa Ngai na ithuĩ ona tũgĩũka gũkũ priesthood nĩtũmenyaga gũkũ nĩkuo mũciĩ na gũkũ nĩkuo andũ aitũ makoragwo rathimagwo nĩ Ngai ndikoni mere marathimwo na nĩ ndĩmwĩre mũrathimwo mũno niĩ nĩ njĩtagwo Deacon na nĩ nĩkorwo ndĩ mũnini gĩkundi-inĩ gĩkĩ thank you rekei tũmonge rũhĩ rũngĩ nĩ matũtwarithia wega togũkorwo ndwĩrĩgĩte kũgeithia mũndũ ũcio mũriganĩtie mũgeithie mwĩre nĩ wageithio nĩ Baba John ogocagaca-inĩ ĩyo nĩ hĩndĩ atungatĩri aitũ atungatĩri anene maraingĩra nĩ wega tũmahũrĩre rũhĩ rwega makĩingĩra one acio mararũgama nĩ mũreka wega acio mũrarũgama nĩ mũreka wega Mwathani aromũrathima Bwana asifiwe
nĩngwĩrĩtwo Dandi ndanaririkana kũria kana kwĩna ageni matũcereire. Angĩkorwo wĩ mũgeni na nĩ ũtũcereire kanitha-inĩ ũyũ witũ, no nyende ũrũgame harĩa ũrĩ. Mũgeni wothe ũtũcereire, mongerere iruhĩ, mongerere iruhĩ, mongerere iruhĩ. Ngai nĩ ateithia. Ũmũthĩ twĩna majenzi merĩ na maitũ wao mahorere iruhĩ wega, na twĩna mũthuri ũngĩ harĩa ũguo. Ũmũthĩ onokorwo tiguo korwo wĩ mũtugo witũ, umĩrai haha tũmuone, umĩrai haha biũ na mũtikamake, umĩrai haha, umĩrai biũ biũ. Ageni taya athaka ta ũũ nĩ matuĩke aitũ, Ngai nĩ mwega. Mongerere iruhĩ rũngĩ. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũma njĩre ageni moimĩre, tondũ he mũndũ ũkwĩrutĩire na iga angĩkorwo kwĩna ageni megũka ũmũthĩ mekũrĩa kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua nĩ ũyũ kũrũgamĩrĩra, na hena gacai harĩa hema-inĩ. Ati ona wewe mũgeni. Aya. Ndiũĩ kana rĩu tandorai nyone ũrĩa gũgũthiĩ o mũndore ũguo. Ũmũthĩ no tũmahe mageithanie kũgeithania tu rĩmwe rĩmwe. Ndorai andũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Wambui, nyumĩte kũrĩa Nyandarua. Ngai ndakĩmũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Florence na nyumĩte gũkũ Rũirũ, na ũmũthĩ ndakena kũnyitanĩra na inyuĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Stacy Wairimu wa Weru, nyumĩte Laikipia, ndakena gũka gũkũ. Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Nitagwa Timothy, nimetoka Nakuru, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Nitagwa Mary, nyumĩte haha Maziwa, ndakena gũshirika na inyuĩ. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Joseph Gacoka wa Gatimũ, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Nyumĩte kũrĩa mwena wa Naivasha Ihĩndũ, kĩarie nĩ mũrata wakwa. Njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ ndakena. Ngai wa muoyo mũrathime. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Hamarĩtwa nĩ Moses Njenga, nĩwe ũcio wetwo Mose. Ngai ndakĩmũrathime mũno. Tũkĩte nĩ ũndũ wa kĩarie na Ngai wa muoyo mũrathima. Mwathani agocwo rĩngĩ Mwathani. Hamarĩtwa nĩ Pastor Saweria kuma kũrĩa Murera Saico. Akumio Mwathani. Kwĩ ihinda ndakinyĩte mũico nĩ ũndũ wa kũhũrwo mbara. Ngoria rĩu kanitha ũyũ rĩ, o guothe ndathiĩ kanitha ngĩroruta kĩremba gĩkĩ tũtigũkĩenda. No rĩrĩa ndahoire Ngai biũ kuma Januari, Ngai akĩnjĩra njikare mũciĩ twarie nake. Nĩguo Ngai anjĩrĩirie akĩnjĩra thiĩ kwa Bishop JJ. Mwathani akumio. Na rĩrĩa ndoragia Mwathani ngũka atĩa, nĩguo ndahingũrĩire kĩrĩa station yanyu ngĩmũkora hau. Mwathani akumio. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndagiĩkĩte mũno tondũ ngeretie gũthiĩ nginya irĩma-inĩ, andũ aitũ makĩndiga nginya mũciĩ kũrĩa ndahikĩte ngĩhũrwo, yani ngakorwo ndirĩ mwena ndĩ. Mwathani akumio. No rĩrĩa ndoragia Ngai anjĩrĩire thiĩ kanitha ũcio tondũ kwĩna ũteithio. Bwana asifiwe. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Christopher Nginyi wa Gĩtahi. Niĩ ti rĩa mbere ngoretwo gũkũ, nĩ harĩ itarĩ nderecognize, na ũmũthĩ niĩ nĩ ngwenda kũhonoka. Ĩtwo tũragĩthiĩ wega ũguo mwakena noguo igũrũ gwakenwo. Ĩtuguo haya hakubunya
kufunya horai kufunya rohero yega oyo noe tuli muona twarikia service ageni othe tukuona kufunya ucio ni mwamuona wega noe tukuona we wa kuhonoka ndugathie hindire kuririkia kuhunjio ndage na inyue kamwake hura kakanitha twambirie kuenera mahiga sawa aya ange othe ageni ikarai thi oka mundu wa kuhonoka aya ugai aroine ro Jesu ohonoka ni uyu munene uyu ni ugegetie ngoro aroine ro Jesu asante sana mutungatiri ndafashi oka oigirie mundu uyu thamaki-ini kwa Ngai yeni haya andu a Ngai guku kwina roho garuta wira ni hareko ungirenda kuhonoka ni oke ungirenda kuhonoka andu a kuhonoka othe ni moke ungirenda kuhonoka ungikwenda kuhonoka ni oke haya nani yo mwingine leke moke view kai moke view haya yosi oge ukete orira irohero wega yosi oge urenda kuhonoka shikilia kidogo leke mabe marore andu aya angemoka rorai na kuu uguo ndemuhe kanya mugeithanie nigetha tukene githe tiguoi Mwathani agocwo ringi amaritwa njitagwo Susan Nyambura nyumite Naikuru. Praise God again. Hamaritwa njitagwo Annie nyumite Kirinyaga no thamire Membure kuji twakite na ni njikarite ibinda rinene muno ritari ndathie kanitha ndiroragira kanitha o uyu wa priesthood kuma TV-ini no muthi ni ndaigua wega muno guka guku na ndona kanitha ni kundu kwega. Mwathani agocwo njitagwo Dorothy Gatwiri nimetoka Meru Maua na niko na sadaka tatu sana nikikuja huku ni bwanangu alinileta ayuko. Praise God once more. So I'm Robert Mwangi. Nilikuwa nimeokoka lakini nika backslide, so ndo narudi kwa Bwana. The Bible says in the book of Luke 1:37, for there is nothing God cannot do. God is a God of possibilities. So that's why I trusted God na ndio maana amenirudisha kwake. Amen. Mbarikiwe. Amina. Haya, anasema ameona ati bwana yake amekuja. Ako wapi bwana huyu? Nyoreku. Kwani yakujui bwana yake ni mgani? Muthuri wake hoyo ndakirugame. Muhurira irohero wega. Haya, shikilia kidogo. Mutumia wako arakuria kana ni wahonokire biũ. Wahonokire biũ. Nĩũkwenda kũhonoka? Aya, oyo araiga atiriri niĩ ngũka njũkĩte o kahora. Atĩ ngũrora ũyũ acoke ĩtĩkĩre o kahora. Ĩtĩkĩra o rĩmwe. Geithia tu. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Benson Kũng'ũ. Ndĩ mũhonoku no ti biũ.
Nĩũkũhonoka biũ. Ojetekera. Aiga nĩetĩkĩra nĩ ũndũ wa mũtumia. Mũrairũhĩrwe. Na marũgamĩte oro ũguo. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩega. Githĩ tiguo ii? Kaĩ Jesũ nĩ mwega ma atwendete o. Rũgamai ito-inĩ rũu. Marũgamĩte o ũguo nĩgetha mahoerwo. Na mũrũge biũ tondũ nĩmwahokorete kũhonoka. Ii sasa. O rũcio. O ũguo kahora tu. Atũine tũrĩa kena. Jesũ. Matonyo thamaki-inĩ na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Asante. Tulia imaru manyu hau ũguo. Na korwo no nyone microphone ĩngĩ nĩ ingĩakena. Tafadhali. Hiyo. Ya. Ndenda wa umwe wanyu. Mũndũ wa Ngai. Ndĩrenda muge thutha wakwa. Nie. Unasema jina yako? Nie Benson Kongo. Nĩndoka kũrĩ we Ngai. Ndoka kũrĩ we Ngai. Nĩgetha ũnjiguĩre tha. Tharithia rĩtwa rĩakwa. Ibuku-inĩ rĩa gũkua na rĩa kũũra. Ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ matua nduĩte magũka kũrĩ we. Ndeithia kũmatũũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe witũ nĩ tũgũgũtĩĩa ona ningĩ tũgakũgoca nĩ ũndũ wa magetha maya maku wambĩrĩria namo ona tũtarĩtie mũno ithe witũ.
nitugukunguya ritwa riaku ni undu wa unene uyu wikikite ithe witu na tukambararia ritwa riaku Mwathani. Ni mauga na tunua twao urute maritwa mao ibuku-ini ria kura ona ria gikuo oronanie ndi ta muthinjiri uguo noguo nguga ithe witu. Meheranie na mauru maria mangikorwo maumite thutha maria mangikorwo maingire mabuku-ini ma muthiro Ngai. Maririkane ithe witu ona ningĩ umeke wega Ngai. Maingĩra ũthamaki-inĩ waku Ngai, tuĩka wa kũmariĩra ona ningĩ wa kũmarora Ngai. Cothereria ngoro ici ithe witũ, cioka itahunjĩirio mũno Mwathani, cioka itarĩirio mũno Mwathani, cioka nĩ gũkwenda ithe witũ, citũrie gwaku Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amina and amen and amen and amen. God bless you. God bless you. Oguo niguo mundu ahonokaga, gutiri ati maundu mangi. God bless you. May God bless you. Ngai wa muoyo aromurathima. Ngai wa muoyo aromurathima. Then nimuku direct hau uguo ni our evangelist Bonnie nigetha oe maritwa manyu mucoke mucokererie ite-ini cianyu. God bless you. Amen. Lekai tuhurire Ngai witu ruhiru wega tondu Ngai witu ni atwendete muno tondu mau ni maciaro monekana o rucini githi tiguo i o ringi ni tucokerie Ngai ngatho na njira ya kumuhurira ruhi. Bwana asifiwe. Riu acio matua kuhotha tondu ni hinda ria kuruta indo citu mekuruta maria honoku. Imagine makiruta indo kwa Ngai maria honoku na megukite matari honoku we. Haurirai Ngai witu ruhi hindi ingi. Ndirero andu ni maretia bahasha, andu ni mathiurukirio bahasha cia maruta ma mithemba yothe tondu ni hinda riu ria kuruta. Kwena andu marega matirona bahasha niguo ndirero oguo aria mururagia bahasha manengerei. Ni hinda ria kuheana. Kuheana ti kuringiririo. Taru acio ni maheana ngoro ciao kwi Mwathani. Ni maringiririo ni mundu. Matiaruta ngoro ciao na mĩĩrĩ yao macineana kwa Mwathani. Kuheana ti uhoro munene, ni uhoro wa kumenya ati ni gucokia ucokagia kuria urarutite na gucokia ndimenyaga kwa Ngai guthiaga atia ucokagia ukigiraga. Oguo guku kiu kuneana no kurahereirwo no kuacokia na no kuruta ingi. Mwathani arogocwo. Oguo tutirariria maundu maingi, twakinya ni kuheana ni kuheana. Riu ngwenda o twambiririe tu kuheana. Pay bill ni ciandikitwo haria, ni nyandike haria. Aria mekuruta na thimu no njiguaga ona waruta na thimu kihoto ni gukinya kigongona-ini githi tiguo i. Oguo timu yothe ya clergy na mwena uyu ni nyu mukwambirira muke muri hindo cianyu na tugatengatengera hanini. Neema yako yanitosha, sina cha kujisifia ila neema yako yanitosha, sina cha kujigamba ila neema yako yanitosha.
cha kujisifia ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba, ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha, ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujivunia, ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujisifia, ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kujigamba, ila neema yako, neema yako yanitosha. Sina cha kuwaonyesha, ila neema yako, neema yako yanitosha. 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 Nijalie unyenyekevu, we Bwana wangu, niondole kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa zaburi, e Bwana wangu, niondole mashindano, e Bwana wangu, niumbie moyo safi, e Bwana wangu, nikutumikie siku zote. Nijalie unyenyekevu, e Bwana wangu, niondole kiburi, e Bwana wangu, nipe moyo wa zaburi, e Bwana wangu, niondole mashindano, e Bwana wangu, niumbie moyo safi, e Bwana wangu, nikutumikie siku. Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Neema yako yanitosha. Tumahurire ruhiro wega. Nitumahurire ruhiro wega. Ikarai thĩ. Thengiũ mũno nĩ wĩra mwega mũrutaga, mũrĩ andũ a mwanya na mwĩ smart mũno. Ndaiga mwĩ smart. Julia, mwĩ smart. O Sunday nĩ mũratu amaze. Mũrĩ andũ a mwanya. Mwĩ smart. Thank you, sir. Kira ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwe onake smart. Na nĩ ũkũmũgeithia, tiga kũmwĩna tu na kanua, geithia mũndũ, geithia mũndũ. Ndũgeithie mũndũ we. Mwĩre ciugo njega, mwĩre iromo cia mũthemba ũcio no cionekanie kwanyu. Geithia mũndũ, geithia mũndũ. Thuthi ta ĩyo ĩna Pastor Charles no yonekanire gwa Pastor Charles. Dina gwita
Pastor Charles Ruhero wega inyuothe muri andu a bata Ngai aromurathima we nĩ ũtũmaga gĩthomo gĩkorwo gĩ gĩthomo mũndũ mũrathime. We have our mom in the house, Mrs. Bishop. Ndaiga twĩna mũtumia wa Bishop witũ gũkũ. We love you. We appreciate you. Twĩna pastors itũ othe harĩa mahũrĩro Ruhĩrũ wega. Twĩna Chiarĩndĩ wa atumia. Ndarĩ kuo? Nguonete ta nĩ ũcio retired chairman wa Thuri Petco. Aya niki Petco uthire wika hau ati nĩ heho we Petco we yani heho ya gwĩka ũguo othe. Karibu sana. Rĩu inyuothe mũrĩ andũ a bata twĩna mũndũ wĩtagwo admin harĩa admin. By the way mũthuri ũcio nĩwe senior most admin general nĩ ahoro Ruhĩrũ wega. Twĩna mũndũ wĩtagwo Pastor Wachira harĩa ũka ũũ nĩwe tũramũra August 11 etera andũ aya iruga rĩaku. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri wa Shira na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndĩ na igongona August tarĩki 11. Ndamũthaitha ndagwĩta ũnjĩtĩke na twĩna mũcemanio after service. Koguo ĩtĩkĩra gũtigwo nĩgetha ũnyitĩrĩre na nĩ ngũcokia ngatho na Ngai nĩ egũkũrathima. Bwana asifiwe. Amen. Rathimo. Twĩna ũhiki. Hakiarie. Oka. Niwelisoketwo. No urenda mũndũ. Metero hiki. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Joseph Kiarie. Nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ũhiki ũrĩ okuo date 17 mweri ũngĩ wa 8 ũguo tũtigĩtie ta wiki 3 ũguo kana 4 na ingĩkamuona nĩ ngakena Ngai amũrathime. No ũrenda mũndũ. No ndĩrenda tondũ ũkĩrĩ okuo. Ũhiki ũgakorwo KAG Kenya Assembly of God wakorwo haha Naivasha haha Ihĩndũ o haha ũguo fry o haha no kaĩ wendo wĩ hinya ati o haha nĩ tikũraihu nĩ ũndũ wa wendo. Thengiũ mũno nĩ gũthiĩ gũtũrehera mũndũ. Rũgamai nake Ngai arokũrathima. Nĩ hĩndĩ ya kũruta icunjĩ cia 10 na before turutete icunjĩ cia 10 kwĩna andũ maracokia ngatho. We ũiguĩte atĩ Ngai nĩ agwĩkĩire ũndũ wenda gũcokia ngatho ũka haha
nĩ hĩndĩ ya gũcokia ngatho coke tũthiĩ icunjĩ 10 na Ngai aroho mũrathima. Nisizame Yesu Nisizame Yesu uniokoe, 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 nisizame Yesu Nisizame, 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 Yesu unioko, nisizame, nisizame, unioko, nisizame, unioko, nisizame, unioko, nisizame Yesu unioko. Thank you. Ituhoe. Aya nĩ amwe arĩa wĩkĩire maũndũ mena ngatho nĩ tondũ nĩ umekĩire maũndũ mega marathime Ngai. Ngoro ya ngatho nĩ ũmĩkenagĩra aya marathime Ngai nĩ tondũ ngoro ĩno nĩ ya mwanya nakĩo kĩrĩa marĩkaga thutha ũyũ rĩ kĩrogacagĩra kĩrotherema nacio mbegũ ciao rĩ irocemania na mbura ya kĩrathimo ũmeke wega nĩ tondũ wĩ Ngai ũtũme magacĩre na mathereme kĩrĩa gĩothe marĩhutagia rĩ kĩrotheremaga thiĩ mũgathereme rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru nĩguo twahoya. Amen. Thank you. Nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame uniokoe, nisizame Yesu, nisizame Yesu uniokoe, nisizame Yesu, nisizame Yesu unioko, nisizame unioko, nisizame unioko, nisizame Yesu unioko, nisizame Yesu unioko, nisizame unioko. Magonjwa yameniandama, magonjwa yameniandama, kupona sijapona, magonjwa yameniandama, magonjwa yameniandama, sali zote nimemaliza, njoo haraka unisaidie. Shohima uniokoe, nisizame Yesu, nisizame Yesu uniokoe. Amen. Ndakuhoya Baba amũkĩra magongona maya mandoya mathĩka nĩ tondũ gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ kuga wĩ Ngai namba ĩmwe ũguo magũtua namba ĩmwe tuĩka namba ĩmwe mĩtũrĩ-inĩ yao marotherema marona wega rĩtwa rĩa Yesu Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya. Amen. God bless you. Goja.
Toka MCA. Abai mwikare thĩ ndagĩka ithatũ. MCA nĩ ũndũ wa Sunday school wĩna ndagĩka ithatũ. Microphone. Up your mic. Limu wa Sunday school. God is good. Mwathani agocwo Jane. Na arimu acio aku na twana tu twa Sunday school twaheo ndagĩka ithatũ tukorwo Njoroge gĩtĩkĩre pay bill ĩyo. Nĩ mũramenya twĩna conference ya ciana August ĩgakorwo ĩ thikũ ithatũ na tũgakorwo na ciana nyingĩ, ciana makĩria ya 700 nĩguo nderwo mokagwo. Na Bishop nĩ ingĩahoya kandi ici mekwĩhoete ihoerwo mũira iheanĩtwo. Koguo nyongerere ndagĩka ĩngĩ ĩmwe. Mwathani kandi ici twacineana kũrĩ we nĩgetha wothe ũgũciamũkĩra agĩe na ngoro ya kũruta kũringana na wendi waku. Cũthĩrĩria nĩ project ya ciana, mwathi mwega, mũraika wa ciana, arĩria ngoro ya mũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo akĩiyũkia kandi ĩno nĩgetha atuĩke ũmwe wa kũnyitĩrĩra ciana icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Thengiũ mũno rehe mwe ũkauka ndabasi ndĩtuo wacihoera ambia ũthiĩ na ĩno. Ona wanengera mbia no sawa, nĩ mbia ndĩretha. We nĩwe wanjĩrĩria Jane ĩrarimũ aku moke aha, arimũ acio mokange aha, twĩna ndagĩka nini, ũka Ngai na ciana icio, rĩu twanjĩrĩrio nĩ mũtungatĩri ndabasi. Kandi ici, kandi ĩno ĩraima 1000, tũrenda 300. Koguo ũngĩkorwo nĩ ciana ici thaa ici haha, ũmanengere, ũmahe 1000 makũhe gakandi gaka, na nĩ kũmateithia tũramateithia. Tũcoke twĩke ũguo, ũngĩkorwo ndũrĩ nĩ ũkwandĩkwo rĩtwa rĩaku na namba cia thimũ nĩguo tũteithie twana tũtũ. Arimũ nyitai nyamũ ici mũheane. Tutirĩ na ũndũ, tutirĩ na hara, tutirĩ na mathaa maingĩ. Kĩogaĩra ciana icio, mwana agũkora mũhe 1000 nĩ twana tuitũ, nayo nĩyo kanitha ya rũciũ. Tũngĩagaya tũtingĩkorwo na kanitha. Koguo wona ciana mwana ũcio agũkora nĩ ũndũ mwega mũno nĩguo mũteithie. Na mũira Jane twanjĩrĩirie Jane nĩ mũrenda mũteithio si habia cianyu. Okorwo mũtirateithio. Wĩna kĩndũ cigana nĩ ngwĩhokete ndũngĩhenania wĩ kĩgongona-inĩ. Uga no cigana. Thukuru kana Sunday school nĩ yatũhe 1000, nĩ yanjĩrĩria na 1000. Nĩ tũmahũrĩra irũhĩ. Thiĩ mũkĩheanaga twana, thiĩ mũkĩheanaga ũrĩa mũkũhe na akũrehera ũmũnengere 1000. Endeni huko kila mtu. Ciana ici nĩ citũ ciothe. Koguo kĩrĩa gũkũnengera nĩ mũngĩathiĩ mwena ũrĩa Toni nĩ akũnjĩrĩte anengerwo. Toni nĩ akũnjĩrĩte mwena ũrĩa anengerwo. Mwena ũyũ wothe ingĩra mwena ũyũ nengere Pastor Charles. Wengine waende hapa kwa Pastor Charles, kwa mapasta nĩguo tũrĩkie ũhoro ũcio. Tũrenda 300 nĩ tondũ indo iria irendekana, mena irio, mena ageni magoka, mena video, mena technician nĩguo ndona handĩkĩtwo, he DJ, he security, hena art and craft material, drama material, games, grand opening, teachers, sijui bana, indo icio ciothe nĩ irendekana na ciothe ciataranĩrio iroka 300. Na ũndũ ũyũ tũgwĩka Sunday ĩno ĩngĩroka nginya mweri 4 nĩguo mbeca icio ikorwo ciakinya. Na mũngĩkĩenda ndikanagĩcoke haha mũhe 1000 icio 300 ndigoka Sunday. Koguo nĩkĩo tũremwĩhoya mũkorwo
muri abere uteithiria. Mtoto usirudi pea yule wewe yule unaona pea yeye. Bora uchukue jina yake. Na gwiciria undu ucio ni gukorwo imwe. Ithe mutiendete ciana mundu othe wendete ciana njira. Mweni no aheo. Ndana kuhe. We ndutengere hari unengere mweni iyo ni ngiri. Mamu no aheo. No anengerana. Muturi no anengerwo. Muturi kwanja wena ciana ithatu koguo ngiaruta 300. Ena ciana ithatu. Hena boy wa Njora hau ni akunjirite anengere. Teacher. Good. Hena Kiarie. Gorio gukua murigo wake gwitikia. No anengerwo. Ndunengeretwo. Teacher. Thio hare he Kiarie ona ungimwandika ritwa kana kunengere ngiri ingikorwo ikindu kiega. Reke itunyitirire ciana ici. Niguo turore kaundu gaka uria geguthie tondu ndataririo rucini nderwo ciukaga ciana makiria ya 700. Na ciana 700 cikoragwo nginya cia community guku. Na hindi ria metanire nderwo nginya kuri aciari matwikire acirika guku ni undu wa ciana ciao. Ithu nducio ti undu mwega. Koguo umenye ni wira muingi nginya na acirika ni morongerereka guku tutuike agwika ati hena mai marendia makanjia kwendia Sunday mai mothe chairman gwiciria ni turaritie na Hesbon mai kuma Sunday ciana nicio ikendia igietha mbia icio. Koguo mumenye uria mukumethera mai Sunday ni inyo makenderia mai kana ni security kana ni ki twiga Sunday matikaheo mai Hesbon kuma Sunday nginya ona ini othe makagura mai mariku maciana tugerie uteithiriria ciana. Ithe ti uguo wega. Ithe ona inywe aini mutuikore tuteithiririe ciana. Mai ne ciringi ne bea cigana mendagio bia cigana. Watwika ni good ne magana ne ciringi 50 ti 500. Koguo Sunday mungiona mutina heo mai ti ithuĩ twiga. Turenda guteithiriria ciana. Sunday ne 50-50 na mundu akareherwo ne mwana o hau uri. Koguo ni undu mwega. Jeni aranjira atiriri ungikorwo we no waga ngiri kindu kiria wina kio ndehera yaha no muthe ndireta na Gideon Debora inyuothe ndehera yaha kiria ungiongerera ikorwo he kindu kiega muno na namba iria twinayo yo niyo ya paybill 4120083 account ukwandika VBS ni kumaanisha ati uguo Vocational Bible School ati idui nili twaringiria conference itagwo Vocational Bible School mathomaga me hindi ya holiday. They learn more about the word of God during the holiday. Nikio the word vacation and a Bible school for 3 days ni githomo kiingi na kinene. It's like a school. Nikio itagwo Vacation Bible School na ni thengio muno mugithi na mbere na gu support. No jigue tho ni muno ungikorwo gaka noko kanjikiriria gaka noko kanjiguatha ndenda kuona andu aria mendete twana tondu gaka riu tinie mugukihe gaka niko gakimwitira ukai twanjirie na John wa Passat. John ndigugwita Mary chairman ndikumwita ukai utingetuika ati kana noko tu karanjikiriria na inyo mutina ikiriria ukawongerere kindu na icio ni ndirarora nginya M-Pesa chairman ukai mweni wekira hau thengio muno mutumia ucio no na agiturehera ngiri ni agika wega chairede ukai muturehere tingikorwo ati kinya kana gaka niko garatuikiria na inyo mutina ikiriria ukai mweni ndingita na maita meri ukai murute ngionaga haha aniguo he ukorwo he kaundu kega. Thegi ukai yuthi itakinde na mu yuthi ya muthuri murata wakwa mutiuke kukai kiria wina kio ndiratara ndienda kurora niki na ndingianirira Paris ona ndigukuonete nikio gwita John Dani ni wehithire hindi nona ukanyone John ni ne nduti ona ndutire tene ni nyanjiririe kuruta mbere
ai no thengio muno ni kwi Ngai koguo ni thengio ni undu woguo kiria mwatuhe na kiria mwanengerwo ni ciana icio tafadhali reke gikinya ihinda riu thengio muno nona twana no turanjigua ona ndaga guthurwo ni andu agima ni ngathurwo ni twana Ngai ni arona ni twana twi hamwe nani koguo Sunday tondu umo muthenya wa kwanjiriria umuthi Sunday tugoka twihariirie kiria ugakorwo nakio na mundu wothe wanengerwo kadi agatuhe ngiri tondu twana tu ni kana werira na kana gatikihenagio thengio muno na Ngai amurathime ndire no ndungi Bishop asante na mahuriro ruhiro wega ng'ang'a wa bathi ukaha Wafanda kuhoya ndukareke family ino ecae ringi rugamie gikuo ni macaite kuigana ni ato utangihota gwika na tondu we wa kihoto reke amakene riu thutha uyu ndukareke mathikane ringi reke kugie na mohiki kugie na ndoruhio cia ciana igiciarwo no ti guthikana twarugamia roho wa gikuo in the mighty name of Jesus. Family no ndikacae ringi ni tuthiete mathiko muno baba igwatha etikira guthaithika etikira kuigwatha mwathani aya to magithikana riu reke makene oguo umacaetie ri guhonia nguraro ciao baba in the mighty name of Jesus. Na tondu ng'ang'ania gutungatagira ndukareke acae ringi baba kana atuite muthenya wa uru kana muthenya wa macakaya in the name of Jesus. We na family yake ri makenie Daudi agikuhoya agikwira nyonia gikeno muigana wa matuko maria unyonetie ruo kenia ng'ang'a ni undu witu ri kenia ng'ang'a no mwike wega we na family yake gike makene in the name of Jesus. Na tondu marugamite ha ni tondu ona gikuini ri ni o mahotaneire magicokia ngatho ti ngatho tondu wa gikuo ni tondu wa wega waku mukuru-ini ucio wa gikuo thiare waku ri na muthengi waku iroma makura in the name of Jesus. Na niĩ ta ndungata yaku na undu wa maguta maya ndahoya baba family ino icokiria gikuo riromeherera
icokiri agikuo riromeherera riu thutha uyu ri reke maramate ndathimi ciaku noti makihothithia guthikana in the name of Jesus. Ndakwira atiri Mwathani family no mikenie muigana wa ruo monie gikeno na waya marugama nake ri nao muthamaki wa matu-ini ndukareke magacaya ni tondu ruo rwagayanwo ni runyihaga ni metikira kugaya ruo hamwe na ng'ang'a na family yao meke wega kwao gutigacayo gwako kwi mirimu ri irohonwo gwako kwina ruo ri rurokia muthia gwako kwina kieha ri makenie in the name of Jesus. Na hoya atiri Mwathani kuma rucui rwa mutwe nginya kiara kia maguru meke wega ni tondu we niwe Ngai thutha uyu ri weheria nguo ya macakaya ri ikira na nguo ya gikeno ritwa na Ngai Ithe na Muriu na Roho Mutheru. Uguo niguo twahoya. Amen, amen, amen. Turugame ukaha Julia okay. Partners akorwo wina bahasha ya partners urugamaga na kioneki giki ukaha na Ngai nĩgũkũrathima. If you're a partner ukaha tugethi kwina rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo wĩ wa ma Ngai wĩ twathegerera kuri we getha urathime andu aya moka kunyitanira na kioneki giki kia uthii wa na mbere wa gutwarithia ritwa riaku ona kugathiriria uhoro waku Ithe witu na hoyo nawe uthie na mbere kumamenyerera ona gutwarana na cioneki ciao iria o mundu ari nacio thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. We wa ma
Jesu lirogoco. Utangihota gwika baba maundu mothe mbere yaku we no hote twaririe twi ciana ciaku we niwe gikeno gitu we niwe thayu witu we niwe ucangararite muno niwe rwimbo ruria turaina wahumukari nitukugia na muoyo kugerera ndungata yaku ri ndugitwaririe twi ciana ciaku tuguthikiriirie ritwa na Yesu Kristo mwathani witu niguo twahoya ugai nani amen na undu wa gitio kiu ni undu wa time ndenda kumwona muthuri umwe uthite karugendo na Ngai nie ndimo yuthi ngihura keyboard ni ahunjagiria ndikumwira macio mangi no mundu tuthiite rugendo nake na hindi ndaimite kuhunjia conference kwao ngihurwo ni mikora gwakwa gate-ini no ni nyonaga niwe wabangite kaundu kau tondu ndingihurwo muhurire ucio hunjitie githemba kiu nginya umuthi ndi ndamenya wahurithirie ndiki no ndakurekeire na kigani ndamuhurithirie ati angihurwo ni mikora ati gwakwa nja ni nawe ndi no wahurithirie uri ungi no ni Ngai wetikirie tukonyorwo Ngai tu wakurathima na tu ni nginya gwikira andu na nituimira hu na ngerenwa no ngenagia ni ati iniuru riaku ni riacokire raini tondu he ndaiguire wagambio ka nikihana uguo na guthi kindu kiruo ta mucinga ka iniuru rigathie mwana uguo riacokagirio thibitari anyitetwo ni arume anega ni riarugekire kwa Ngai tutungataga na ruo na gikeno yitireni moko manyu ndimurehere muthuri wa bata ndungata Ngai Bishop Joshua Simon Go
kwaririo niwe muthenya wa umuthi. We submit under your presence this afternoon. Let your voice speak to all the storms in our lives today. We trust you, God. Because you can be trusted, we choose to trust you today. We choose to trust you today. In Jesus' name we pray. Amen. We may have our seat in the presence of the Lord. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nigugoca Ngai muno nigutuhe mweke uyu nigetha hote gukorwo ndi kigongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much Bishop Muthe nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Njugaga nĩ wariganĩrwo nĩ kũina kuma watiga kũhũra keyboard, no nĩ ndona Ngai nĩ wagũteithĩtie ũkĩrĩ oho. Tuhurire Bishop Muthe makofi mega. Thank you nĩ kũrũgamĩrĩra ũtungata ũyũ in the absence of our father Bishop JJ hamwe na atungatĩri othe a kanitha wa priesthood o hamwe na maitũ witũ wa kĩgongona. Ngai witũ aromũrathima nĩ ũrĩa mũrũgamĩrĩire wĩra ũyũ. Thank you so much. Njĩtagwo Joshua Simon na nĩngũgĩkĩrarify hĩndĩ ĩyo twahũrirwo na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Bishop Muthe. Twahũrĩirwo o gĩti-inĩ gwake ndĩmwĩraga nĩwe wabangĩte mbara ĩyo. Na no nĩ twakĩhũrangirwo tondũ nĩ gũthiĩ twathiĩte ũtukũ na gwĩ kũndũ tũngĩagĩkomete tũkĩagĩa gũthiĩ ũtukũ. Rĩu hau tũtibũrĩmaga Ngai nĩ ithuĩ twĩbũrĩmaga. Twahũrirwo twatirio mbara ndũrũ mũno. Mbara ndũrũ mũno nginya tũkahingĩrwo buti. Twahũrirwo mũno. Mũngĩnjĩtĩkĩria no ndehe kiugo kĩa Ngai because of the interest of time. Ndehe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter number 5. 1 Peter number 5 chapter number 5 thome mũhari wa mũgwanja wa kanana wa kenda ona wa ikũmi. Mĩhari ĩyo ĩna turore uria mwathani egũtwarĩria ũmũthĩ. I believe Ngai witũ nĩ egũtũrathima mũno. He mũndũ hihi ũngĩgĩtũthomera na Gĩkũyũ kana hihi nĩ ĩrakĩoneka kana nĩ atĩa? I think somebody is going to read for us 1 Peter chapter 5 verse 7, 8, 9 and 10. Na mũmerĩkagĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũthi ũkũrarama agĩcaragia mũndũ wa gũtambura. No rĩrĩ, mũmwĩtirie mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a ithe witũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ guothe nĩ megũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wothe we wamwĩtĩirie riri wake ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo rĩ, nĩ arĩmũthondeka we mwene mwagĩrĩre kũna na amũikaragie mũrũmĩte wega na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo na mũikarage mũrũmĩte wega na amwĩkagĩrage hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Amen. Ũngĩthoma na Gĩthũngũ mũhari wa mũgwanja roiga
Cast all your care upon him, for he cared for you. Muhari wa kanano koiga, be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walked about seeking whom he may devour, whom resisted steadfast in faith, knowing that the same affliction are accomplished in your brethren that are in the world. But in the God of all grace, who has called us unto eternal glory by Christ Jesus, after that you have suffered a while, make you perfect, establish you, settle you to his glory. Message yakwa omuthi itagwo peace. Peace. Jiriro cio muriganitie peace. Nĩ ũndũ wa kĩrathi kĩrĩa ndĩrarutana na Mrs. Bishop nĩ student wakwa mĩtandao-inĩ, nĩngwenda gwĩka background nĩgetha andũ arĩa tũraruta kũhunjia, arĩa tũkoretwo tũkĩbundithia kũhunjia manyite ũrĩa andũ mahunjagia. Na above all, umuthi nidoka na munene wakwa wa kirathi kuria thomagira theology, maundu maria muiguaga ngihunjia muno anga ma cosmetic, anga ma ki madu munene wakwa wa kirathi umuthi nitukire nake aikare thi anyandikire marks kana niguhunjia theologically well. Monica wa Muthui rugama wiki andu guo ucio niwe munene wakwa kirathi kiria thomagira kuria Regius Baptist. She's a member there and she is our leader in that class. And ni undu waku na aria ndirathomithia ningwika background hanini ya ibuku ria 1 Peter. Ibuku riria riandikirwo ni mutheru Petro akiandikira atheru aria mari kuria Greece, makanitha ma Galatia, Corinth, Thessalonike, matura-ini macio mothe, akimandikira tondu ni manyariragwo na magathinio muno ni andu metagwo Ayahudi, tondu Ayahudi metikitie Ngai-ni wao, na he mundu ngiurukire aroiga etagwo Jesu na aragarura andu na aroiga ati Ngai ucio ni ithe na nowe Ngai, na andu aingi muno makimwitikia na makimuma thutha, ni undu ucio magituika a great threat to the Judaism kana witikio wa Jews. And so makiambiriria kunyarira aria othe magwetaga ritwa ria Ngai, tondu meciragia andu aya maragweta ritwa ria Ngai na itheru matiamenyete ati ni kwaria na gukarathwo mwathani ni agaciarwo na ambiririe kindu kiria gitagwo church. Na kindu kiu gitagwo church ni gigathie na mbere, na nikio oigiri ati ona mirango ya kwa ngoma ndigakienyenyia. And so the church began to grow. Na riria kanitha wambiririe gukura, andu aya hodi makihita na mwihitwa munene, witikio uyu uragweta Ngai wao ndungithie na mbere. And so the early Christians suffered under the Judaism, under the Pharisees. Na tukuona Paulo ari umwe wa andu acio metagwo Farisayo, uria warugamagirira gikundi kiria kianyariraga andu acio a Ngai. Na ni mugukiririkana uria mekire Stephen na andu acio angi. And so andu aya marandikirwo ni Paulo me maruo-ini, me mathina-ini, me mbara-ini, na megithigithanio-ini kiingi muno nginya marigagwo megwika atia. Paulo mundu gwitwo Petro akiambiriria kumandikira marua maya andu meruo-ini na andu methina-ini, ona okorwo matiamui personally, tondu tuyo wathiite kuhanda makanitha macio mahanditwo ni Paulo na andu angi, akimandikira marua nigetha amomiririe na mere magie na thayo wa Ngai. Ona ni umuthi ndoka kumwira giai na thayo wa Ngai. Ni undu wa uhoro ucio ndaria nigetha njarie uhoro wa thayo, no ndehe iyo itagwo there and then
no ndehe here and now. Ndimwire turagera maundu-ini maritu muno ta bururi, ta kanitha, ta families, ta businesses. Twi maundu-ini maritu muno na mundu ngikana ti kuritu no akorirwo ndari Kenya. Ithuothe no twitikanirie ni turagerera maundu maritu muno, mahana persecutions, mahana ine na hindi yo kwari na ruo ruingi na kwari na mathina maingi. Riu ni ithue twi na ruo ru, ti kuhuthu andu aitu. Bururi uthiite urituhite, utungata ukarituha, biashara no kuhingwo irahingwo, andu no kufutwo marafutwo mawira, andu mena bara micii-ini, kwina moritu maingi muno andu maragerera. Andu marakomba mbeca makaremwo ni kuriha, andu mambiriria biashara na mbeca cia ngombo, biashara icio ikagwa. Ni kuritu muno, no ona gwe kuritu uguo na moritu maingi na mathina maingi. Mwathani ni anjaririe kiugo giki ngwenda gukwariria umuthi, that peace be still in your life. Let there be peace in our lives. Rekei kugie na thayu ona akorwo ni kuritu muno. Andu amwe merirwo macore mbica ya thayu, mbica ya thayu, na ni ngwenda twambiririe kũrana nawe mbica ya thayu, makirwo macore mbica ya thayu. Mundu umwe agicora riũa rigicomoka na hahogwo na uthaka wario, agicora miti ya green, nyeki njega, kundu kuhoreru, kundu gutari na maundu maingi. Nangi magigicora maundu maingi muno, maundu mathaka. Mundu uratwarithia ngari ena mutumia ena ciana ena tonga, gugicorwo. No he mundu umwe woimire ona kuu agiuka agicora mbica ya thayu, na amicorire uu. Acorire mbura nene muno iria itagwo storm, tari mbura ya mbembe iria itikaga ikahuranga irio cia mugunda igatuikanga, ikahura nyumba cia mabati igekira marima. No thiini wa storm iyo agicora rwaro rwa ihiga na kanyoni ge thiini wa rwaro rwa ihiga gakina rwimbo kehorereire. Ona korwo kwari na ihuhukanio, kanyoni kau no rwimbo kainaga gakeinaga. Iyo niyo yarire a best description of peace. I want to tell you, peace is not the absence of troubles. Thayu nduonekaga tondu gutire na ruo. Thayu nduonekaga tondu gutire na bara. Thayu nduonekaga tondu kwina mbeca. Ndirenda ngwire thayu ni gukorwo na inner stability. Inner stability amidst crisis and storms. Gutekumakania nikikirekika in the nation, in the church, in the family. Gutekumakania nikirathie na mbere. Ngoro-ini yaku ukamiethera thayu, ugatua matua maundu maria marekika matikuingira thiini wakwa meja yakwa. No ndiroka uguo tutwaranite. Mundu agaga thayu angireka maundu maria marathie na mbere mamuthiururukiirie matonye thiini wake. No ungimagiriria umeroragire uguo, gutiri undu mangigwika, ni ukona makihituka, na thutha wa kuhituka thayu ucio ni ugakurugamia. May you have peace in your troubles. May you have peace in your persecution. May you have peace in your tribulation. In the name of Jesus.
Amen. Amidst these problems. Tararocio muriganetie. Mundu ucio aragerera ruo-ini ruingi muno ni haria atari arakuhe uira wake. Ena ruo ena barabara ria aragerera. Tigo guramwona smart uguo bara-ini ria ethiini wayo. Hega thimu arona agatuika nda. He mundu arona akihituka akaigua mai matuika nganda. He kaundu karagia mundu ucio no ndoka kwira mundu ucio tiwe ucio muriganitie. Ndoka kumwira peace, be still, peace, be still. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Twina maundu maingi. Kwina andu a Sunday school turenda 300 ona tutiri turakinya nginya 50 na mweri wa kanana wi haha. He njamba ndaigua kiuga twina hiki ugathio o haha. He njamba ingi roiga maundu I mean gutiri mundu tari na kaundu karamutua nda thaici. Ona ucio muriganitie nake okorwo ti uhiki na ti VPS gwi kaundu karamutua nda no thiini wa kaundu kau gatuana gata amukira thayo. Shout peace. Shout peace. In the nation of Kenya we declare peace. Come on, shout peace. Ona muthamaki wa bururi haria ari aragatoro ni undu wa kiria giki. One na majeshi na onene wothe he kindu kiramwagia toro towe utarakoma ona thamaki. Thaici gutire mubunge uroimira mbere ya ndoguo one na ngari nene na thigari. I am telling you andu ni maragerera morito no muthenya wa umuthi ndoka na ndumiriri ya thayo thiini wa morito-ini. Peace in the storm. Peace in the storm. Amen. Hallelujah. Amen. Now, how can you gain peace? Ungiona thayo watia kurituhite uguo. He mundu wathiete atengerete bishop akiurio ni Ahabu woka na thayo. Ni Ahabu amuririe woka na thayo. Mundu wa Ngai akimuria ugwitwo Jehu thayo ungioneka atia. Umuthi ndoka gukuonia uria thayo wonekaga. Hindi ria uragerera morito-ini no ugie na thayo. Njirira ucio muriganitie no ugie na thayo. Onokorwo ndurihite nyumba, onokorwo ni uhetwo notice ya kuhama, thiini wa notice ya kuhama no ugie na thayo. Onokorwo gwaku kwina mbara na morito in the storm, kiundu-ini kiu gia gutigwo kuri andu matigitwo me guku ona wamona mehakite makeups na foundation na makihaka lipstick na magekira ndwara cia marangi. Ni kuri mehana uguo no ni atige mena ruo rwa gutigwo thiini wa gutigwo kuu no ugie na thayo. Roiga no ugie na thayo. Amen. Thayo atumia, thayo athuri. Amen. Murogia na thayo. Amen. Nindiramenya athuri muri aikarire urathi uguo ugakora twiranaga na Bishop Muthe ndukende maundu manene. Ndukende maundu manene. Wona ngima na thukuma cia kuigirira metha-ini muthenya umwe gia na thayo tondu gwaku no guo gukario nyama na kugwo ngemi no gugathecwo ngoima. Amen. Thiini wa morito maria turagerera en Petro nigetha eri andu aya magie na thayo undu wa mbere amerire muhari wa mugwanja haria twathoma amerire
cast all your cares upon him. Na NIV, in King James Version, you got don't be anxious. NIV, NIV, no, don't be anxious or cast your anxiety. Cast your anxiety. Cast your anxiety. Tarekei tuigire kirathi-ini o hanini tuthome. Tondu muoroto wa kuhunjia ni andu manyite. Na nigwenda unyiti undu. To be anxious. Cast all your anxieties on him. Kamuharika uno tukahujie omuthe tu tugathie na mbere sadi. Na nikogwenda kwaria uhoro wako. What is anxiety? Anxiety only nido. It is a feeling of nervousness. Hidiria utari na thayo ni maundu mari urathira ukoragwo na kindu giki turaiga gitagwo a feeling of worry or nervousness or unease about something with uncertain outcome. When anxiety, no genda kumenya mundu en anxiety aikiragia ginya guoya tondu maundu maria arathira na aragerera ndaramenya the outcome, ndaramenya moimirira marikorwo mahana atia. Umakitio ni maundu karigwo Ngai tuliumirira ha tulikinya ha kurithia tia thini wa githomo-ini giki tuli muthenya wa umuthi ni kuri andu mararigwo turirikiriria ha. Umuthi ndoka gukwira hari uririkiriria na kire kirituma rikie wega ni giki. Agacokia hau akoiga because he cares. Who is this? The Bible says he cares. He is concerned about you. Let me tell you, in our journey of life, thini wa muturire wito uyu tuturaga tabogo wagoe twambiririe handu tubuild kindu muturire-ini uyu tugeragira akorwo nduri gatagati ga thina ni kumira uroimira na korwo nduri gatagati na ti kumira ni kwihariria urehariria kuingira stage ithatu andu makoragwo ona riu haha twi thiini wa stage ithatu ni kuri andu me hakuhi kuingira thiini wa githina na ni kuri andu me gatagati-ini no guthie marathie na ni kuri maroimira. Ndakuhoera o haria stage area uri thayo wa Ngai urokorwo hamwe nawe. Amen. Yes. Akorwo nduri na gathina na nduri na ruo lingi na lingi wauta gukorwo this message does not apply to you. Akorwo nduri gatagati ka ruo we haha oguo ni gwikore katis nigetha uingire tondu ruitara ruthekaga rwi riko ni ruriku ruthekaga ruria rwingi ruritara rurithekagirira tondu rutiri ruraingira no rutiramenya ruria rwi riko rwathira niruo rukuingira no gatagati-ini ga kuingira mathina maria tugeragira Ngai ndariatikira tuninwo nimo. God cares about you. Oh, yes. God cares. I wish you know Ngai uria ndirakwira uhoro wake ni akurumbuyagia. He muini wa rwimbo watuinire ni anombuyagia ndoka gukwira thiini wa githina kiria uragerera
thĩinĩ wa tribulation, there is God in heaven who cares about your life. There is God in heaven ũrĩa wĩna mũbango wa mũtũrĩre waku. Mathĩna macio matingĩkũnina na ndũgũkua na ndũgũthira, because he cares. Amen. He cares. One of the things that can give you stability is to trust God. Is to trust God. Trusting God. Jirigosho muriganĩtie wĩhoke Mwathani. Wĩhoke Mwathani wega, wĩhoke Mwathani. Na no tũhunjahunjie ha kwĩhoka Mwathani nĩgetha ũmũmenye wega na ũtarĩ nganja. Githĩ tiguo twĩna rwĩmbo? Nĩna atĩa wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ? Erotikeinwo. Wewe ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, igoko-inĩ. Listen to me. Onakorwo wĩ mathĩna-inĩ, wĩ moko-inĩ ma Mwathani, and he cares about you. Eni Mwathani arogathwo, he cares. Geithĩria mũndũ mwĩre he cares. Mũgeithĩrie he cares. Wewe thĩinĩ wa thĩna he cares. Wewe thĩinĩ wa bara he cares. Ndĩroiga Ngai nĩ aragũcugurikĩra, nĩ aragwĩciria wega. Geithĩria mũndũ high five mwena ũyũ na ũyũ mwĩre he cares. Ona andũ marega gũkĩa, he cares. Ona andũ marega gũgwĩciria, he cares. I say he cares. He cares. Hĩndĩ ĩmwe Jesũ meidia-inĩ makĩringa ũguo rĩa Galili, gũtuĩka rĩarĩ iceke na rĩarĩ handũ harĩ gĩikũrũko mwena ũyũ na gĩikũrũko mwena ũyũ, no magĩkĩrania gũkĩgĩa na whirlwind. Na Jesũ akomete gatarũ-inĩ na warutwo makĩmũria, don't you care we perish? Don't you care? Don't you care we perish? Wendeithia kũhunjia ũira ũcio mũriganĩtie, he cares. He cares. Tumwĩre wega he cares. Ũmũthĩ ũkire na thĩna, ũkũinũka ũkĩmenyaga he cares. Thĩna ũcio nĩ aramenya harĩa gũkumĩrĩria, bara ĩyo nĩ aramenya ũrĩa kũmĩrwa. He cares. Okorwo ũcio mũriganĩtie ndaraigua wĩra ũcio wĩ thutha waku, he cares. I say he cares. I say he cares. Okorwo ũcio wĩ hakuhĩ nawe ndarakũigua, thiĩ harĩ ũngĩ ũmwĩra he cares. He mũndũ wĩna ruo, he mũndũ wĩna thĩna, he mũndũ wĩ ndwara-inĩ, he cares. Nĩ oĩ kũrĩa ũkoimĩrĩra. Hallelujah. Hallelujah. Amen. He mũndũ ndĩrahunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Hallelujah. He mũndũ ndĩrarĩria. Ciana ciaku onokorwo nĩ igũrũkire, he cares. Andũ anyu okorwo nĩ magũtigire, he cares. Okorwo nĩ waingatirwo nĩ mũthee, he cares. Okorwo mũtumia nĩ agũtigire, he cares. Akorwo biacara ciĩ thĩ nginya tũkagũithagũithia discount, he cares. Ngai nĩ oĩ kũrĩa tũkoimĩrĩra, ndangĩtũtiga, ndangĩtũte. Twĩ moko-inĩ make, twĩ mũbango-inĩ wake. He cares. He cares. Hallelujah. Let me shout in the synagogue and say he cares. He cares. He cares. Let me shout my way out. He cares. Yes. Musiakwa ona muona tadiganĩirio, ona muona Ngai tariganĩirwo nĩ niĩ. Ngai ti kanjũra, Ngai ti cibũ, Ngai tu wa mbarĩ cianyu, Ngai nĩ witũ ithuothe. He cares. Kĩrĩa gĩgũtũma ngĩe na thayũ, because he cares. Amen. He
He cares. Praise the name of Jesus. He cares. Ona mona Ngai tariganirwo nini. Na nikio hapa kukuigire thu ciakwa tiga iguthekerera. Mutigathekerere ringi. Ona muona ta ngwite he cares. Ndwire mundu he cares. Ona wona ta itari na mbia he cares. Ona wona ta ndiratahirwo gakari he cares. Ona wona ta ingirwo nyumba ta nguthira geithia ndwire high five umere he cares. Despite of what I'm going through, despite of where I am, ndirenda uinuke mucio ukimenyaga noroke wira-ini mande ukimenyaga he cares. Somebody shout yes. He cares. He cares. Hallelujah. To care means he is concerned. To care means he is concerned. He is concerned. Yes. Mwathani akumio. Amen. Tondu nduri wika nona githina ini kiguragerera you are not alone. He is concerned. Ni amarone kata maraigwa wega ni mwana uri kuraigwa githomo giki muno. Bishop Muthenda araigwa tondu ndari mathina ini wi hakuhi kuingira. No hindi urakoretwo woima wonje-ini no gukiingira mau mangi no Mwathani ari hamwe nawe. He is concerned. Geithĩria mundu mwira he is concerned. Aria matari na mbia, aria matari na mbeca, aria turaina rwimbo Baba he mbeca, Baba he mbia. He is concerned. Shout yes. Shout yes. He is. He is. He is. Amen. Once you know he is concerned, onokoro oguthiaga ugitugaga ni mathina muturire waku ukarugama ukagia na thayo ukahana kanyoni kau kerwaro-ini rwa ihiga onokoro kwima storms nindihithite hari ihiga nario ihiga riu ni kumenya he cares. I say he cares. I say again he cares. He is concerned about you. Ona igago kuhunjiria undu ungi umuthi undu no uguturia miaka 5. Mwathani arogathwo. Ngai rugama ugeithia andu eri atatu high five 5 ukimeraga he is concerned. He is concerned. He is concerned about my issues. About my issues. He is concerned. Akorwa cio matiraigua geithia ki mere he is concerned. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I say hallelujah. Amen. He cares. Kanayasha. He cares. Auri akore. Akiri alagira. Paraili alagerera. Waruri alagerera. He cares. Do you want to have peace in your life? Just know he cares. I say again, he cares. He is concerned about your welfare. Andu angi no makubangira maundu moru muno no Ngai arakubangira maundu mega. Ni kuri aria makwenjagira marima mariku muno nigetha ugwe no tenderuke, but he cares.
Tondu ucio niguo utuheaga thayo. Kumenya no utumite thutha, no we mwena witu, no raturwira, no tuikaritie, no we mwena witu. If God be on my side, who can be against me? Hallelujah. I said hallelujah. Ucio ni undu kuinuka naguo, amukira undu ucio uinuke naguo. Ngai ni wa mwena waku. Ona andu othe mangikugaruruka, ona biashara ikigwa, Habakuku igira na ndaikia kiugo maitho ngore gutiri ng'ombe na mikuyu ndiraciara, yet I will trust in the Lord because he cares. Oria kore onokoro we minister ni urainukire na kario tuite God cares. Ona parliament egedi sofo ya fururi ma MP meroma inuke magethe kura, God cares. Fururi ona kugigia na Gen Alpha kana Omega. Fururi uyu witu, God is concerned about it. God is concerned about Kenya. Let me speak to the leaders of this nation. God cares about this nation. The nation of Kenya has a prophetic destiny. It can never be destroyed by the thought of men. Mwathani witu arogocwo. Fururi uyu ndungithukio no andu anini. Fururi uyu ni uri na makusudi ya kinabii. Fururi uyu ni uri na kiugo kia unabii. Ndungithukio ni mundu. Tiga anxiety. Wachana na anxiety. Oh yes. Mr. President, don't be anxious. The Lord cares and is concerned about Kenya. Oh yes. The Lord is concerned about this nation. Fururi uyu witu ndungiunikaga na nduguthira, because God is concerned about it. Number 2, for you to have peace. Ukithoma muhari wa kanana, ikaragai muterigitwo na mwehugage atiri o muhari wa kanana hau ha mbere, be sober. Githungu tajikira na githungu, mundu ucio urekira na githungu. Be sober, be vigilant. Ni uguo no ucio wathoma githungu na gikuyu niki? Be sober. Tell your neighbor, be sober. Be sober. Be sober. Ni murenda thayo? Be sober. Mani maundu maria mundu ekaga, be sober. Mwathani agocwo. Be sober. What is to be sober? To be sober means to be rational. Riu ni kiriko kihutha huthu hau bishop muthe, rational kana sober? Ni kiriko kihuthu, ni rational kana ni sober? Sober. Ni rational. Sober. I mean ni kuga atiriri, be sober. Ungikora mundu arakarite piu, hindi iria mundu enyitaga taga kombe ka mwana, mundu ucio ndakoragwo sober. Ungikora mundu anxious, ndakoragwo sober. Mundu wina anxiety ndiramenya mundu taramenya moimirira mandeto uria kuri ikara, mundu ucio akoragwo hana temuriu. Mundu taramenya kana ni kufutwo wira kana ndi kufutwo, ni kuona wira kana ndi kuona. Mundu taramenya kana biashara ni go survive kana ndi go survive. Mundu ucio akoragwo nervous, ndakoragwo sober. Petro akiandikira andu aya amerire, be sober in your tribulation. I mean, psychology magi gukora we
na anxiety matigũthecaga cindano makwĩraga breathe in tũtikiuge breathe in. I mean kĩratũma psychologist akwĩre breathe in nĩgetha hĩndĩ ora breathe in he kĩndũ wa break anxiety nĩ breakagwo nĩ gũkorwo wĩ sober. Arenda hĩndĩ ora breathe in ũkorwo wĩ sober before he ciũria mũndũ eyũragia hĩndĩ ĩyo watuĩka na wagĩa na anxiety ĩyo ĩkũiyaga thayũ waku, wagĩa na gwĩtangĩkĩra nĩ ũrarigwo kũrĩrĩkĩrĩra atĩa. Amba wĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa mũndũ eyũragia kĩa mbere, kĩũndũ gĩkĩ kĩranjiguithia guoya ũguo-rĩ, is it likely to happen? Is it likely to happen? Tondũ nĩ ũratinda ũkĩrĩra no kaigua guoya atĩ ũrĩa Kenya kũhanire, biacara nĩ ihanire atĩa, nĩ gũthire atĩa. Is it likely to happen? Is it likely? Andũ mamakagio nĩ maũndũ matarĩ ho. Maũndũ mamwe marĩa makũmakagia matigekĩka. Asa ndũraigua ũrĩa ndĩrakwĩra. Rĩu nĩ twaingĩra counseling. Mũbĩa maũndũ mangĩ makũmakagia matigekĩka mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Marĩa mangĩtũma ũgĩe na gwĩtangĩkĩra na anxiety matigakinyanĩra. Ngai arotũma kĩu wĩtigagĩra gĩtikanagũkore. Ndĩrakĩarĩria mũndũ haha, nona kĩũndũ kĩu ũretigĩra, nona kĩũndũ kĩu ũretigĩra, ta njũrĩria ũcio ũngĩ nona kĩũndũ kĩu. Mwarĩrie ndekwarĩrio kuma rũcinĩ nĩ mũndũ, kĩũndũ kĩu ũretigĩra nĩ most likely gĩtigekĩka. Be sober. Na wambĩrĩria gwĩciria, is it likely to happen? He kaũndũ wekire gathiri, he kĩndũ wekire gĩathiri na nĩ wĩtigagĩra ũrĩa mwekire nake ndakanoimbũre. Rĩu gũtũraga na anxiety nginya ũgĩthiĩ kũrĩ andũ, mũndũ wa base ũgĩthiĩ kũrĩ andũ wĩciragia kandere ya base rĩ nĩ kũnjuga yanyona kũu rĩ. Wambui wa Njora he kaũndũ gekĩkire njorua citũ. Is it likely to happen? Nani ndoka gũkwĩra it is not likely. It is not likely. It is not likely. No gekĩke na no kage gwĩkĩka. Ũramakio nĩkĩ? Nĩ matũ ũtonete hĩa. Number 2, reka tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ. Is it likely? Ta njũrĩria mũndũ, is it likely? Is it likely? No. Am I preaching to somebody today? Is it likely? Geithĩria mũndũ mũrie, is it likely? Kĩũndũ kĩu no kĩhanĩke, no gĩkĩke. Number 2. Kĩũndũ kĩu ũretigĩra gĩtigagwĩkĩkĩre rĩ, nĩ kĩrĩ gĩa gwĩkĩkĩra rĩngĩ Charles? Praise him. Kĩũndũ kĩu ũretigĩra rĩ, rĩrĩa watuĩka sober, mũndũ eciragia atĩrĩrĩ, tondũ ũtarĩ sober ndũngĩciria maũndũ maya. Ũndũ wa mbere mũndũ eciragia, is it likely? Ũndũ wa kerĩ, kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrĩ kĩanjĩkĩkĩra rĩngĩ. Has it ever happened to me again? Has it ever happened to me again? Rĩu nĩkĩ kĩu kĩrakũmakia, nĩ kĩrĩ gĩa gwĩkĩkĩra rĩngĩ.
Riu nikikira kumakia. Nikire gya gwikikira ringi. Akorwo gitire gya gwikikira ringi. Tiga gwiciria ni gigwikika. Number 3. Ningi kigikika ri. Nikikine kigikika. Asa reke ihunjie umuthi. Njitikirie andu anga ihunjie. Riu agikiuga ri. Ingefutwo ri. Wira ngigwa ri. Niki kiu kine. Ingingatwo ri. Ingitigwo ri. Hari undu ndiroiga. Akorwo ni ukwenda kugia na thayo thiini wa morito, ambiriria gwiciria kiundu giki kingikikari. Niki kingiciarwo gitari giaciarwo. Ira ucio muriganitie gia na thayo. Mwira ringi gia na thayo. Mwira ringi gia na thayo. Praise the name of Jesus. Praise the Lord. Be sober. Be sober. Be sober. Gutwika sober ni kuria atiriri. Is it likely to happen? Is it likely? Riu tu sober. Ne twatiga komaka. Tabotige komakio nikio. Abotiga komakio nikio. No abagotiga komaka. Is it likely to happen? Kiu kira komakia dagikeno. Is it likely to happen? Has it ever happened before? If it happened, what is the worst that can happen? Dakuhora okiuma goko oinuke no shamba. Oinuke na thayo. Okimenyaga it is not most likely to happen. If it happens, kiria kingiciarwo. Hallelujah. Ona andu magakurathimo mundu wa ndarama ni ararathimo. Njukire kuhunjiria mundu wa ndarama umuthi. Mwathani arogathwo. Kiria gigiciarwo reke giciarwo ndukiongithagie no ndikurwara depression, ndikurwara anxiety, ndikugia na stress. I choose peace. I choose peace. Peace beyond. Peace beyond. Mwathani akumio. Told you muriganitie kingikika ni kingikika. Amurie ni kingikika ni kingikika. Kiundu kiu uretigira kingikika ni kingikika. Asa amurie ringi. Njoreria mundu ringi. Kingikika. Can we continue? Tuthie na mbere hanini. Tuthie na mbere hanini kanitha. Akorwo ni ukwenda tuthie na mbere ta njuriri ucio muriganitie kiu uretigira ri. Niki utarariria ucio kai mutaranagiria. Ndo njuriri ucio muriganitie mutararaniria hau. Tamurie kiundu kiu witigagira ri. Kiundu giki kirakuhe stress muno ri. Kingikika ri. Kai kungikika atia. Hallelujah. How many of us choose the way of peace? Nyaigana marathura njira ya thayo. Tell your neighbor, be sober. Mere, be sober. Mundu atuika sober ici nicio ciuria eyuragia. Thayo
thayo ria wama Jehova Shalom ucio umete kĩrĩma-inĩ noguo thayo ria wama Jehova Shalom ucio umete kĩrĩma-inĩ noguo thayo ria wama Jehova ucio umete kĩrĩma-inĩ noguo kwenda. Hallelujah. Jehova roho muhe thayo. Jehova roho muhe thayo mĩciĩ-inĩ yanyu. Jehova rohe bũrũri wa Kenya thayo. Jehova rohe biacara cianyu gĩkeno na thayo. Jehova roihũria mĩtũrĩre yanyu na thayo. We ũkire na guoya, we ũkire na ruo, we ũkire na maithori ya guoko na igũrũ. Amũkĩra thayo ũrĩa, thayo ũrĩa, thayo ũrĩa wa ma, thayo ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai. Jesu akiuga ndamũtigĩra thayo, mũrogĩa na thayo. Nigetha ndikie muhari wa 10 na githungu undehere na githungu muhari wa 10 haha niho ngurikia naho mathani akumio ndirathie wega andu a Ngai ndiria muthuri athiaga okahora ngeithiria mundu mwiregia na thayo rwimbo ruria rwa thayo turuinaga atia thayo roka bũrũri-inĩ thayo roka mĩciĩ-inĩ itũ thayo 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 mũrogĩa thayo thayo na ciana mũtumia mũrogĩa thayo matirarumenya cia thayo tageithania ithayo roka mĩciĩ-inĩ itũ thayo roka bũrũri-inĩ thayo roka mĩciĩ-inĩ itũ thayo thayo mũthuri mũtumia mwanake mũirĩtu geithania igethi cia thayo mũthuri thayo mũtumia thayo na ciana thayo mũrogĩa thayo thayo bũrũri thayo kanitha-inĩ thayo mũrogĩa thayo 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 haleluya amũkĩrai thayo ũcio rwĩmbo rwa mũigai wa Njoroge rwĩtagwo thayo ũrĩa amũkĩrai thayo ũcio amũkĩrai thayo ũcio thĩinĩ wa maruo-inĩ thĩinĩ wa mbara-inĩ amũkĩrai thayo ĩracio mũriganĩtie bicoba hallelujah. Verse 10, but the God of all grace, who has called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after you have suffered a little while, he will make you perfect. Dahoya Ngai ako make perfect. May God make you perfect. Wona wagerera ruo-inĩ rũu Ngai aroko make perfect. Tekera na gĩkũyũ tuona perfect nĩ kĩ? Muhari wa 10 ucio niguo tukurikia naguo thayo atumia thayo athuri thai thayo Ngai ndakĩmũhe thayo ona ũrĩa ũtarĩ na mbeca mũhuko Ngai ndakũhe thayo
thayo ukirite mbeca riu ta riu uramaka atiriri andu mamakaga ni atiriri gwakurwara cancer na akagĩa na anxiety gwaya kũgĩa. Is it likely to happen kweli? Is it likely to happen? If it happen, what is the worst that can happen? Nothing. Tiga kumakio ni kindu hatari. Ndũnjĩrĩre ũcio mũriganĩtie ndũkamakio nĩ kĩndũ hatarĩ. Mathĩna macio ũragera nake Ngai mwene wega wothe. Kristo nĩ arĩ mũthondekaga we mwene na mwagĩrĩre mũrũagĩrĩra kũna. Ngai arotũma mwagĩrĩre mũtioe kĩrathimo gĩkĩ. Ngai arotũma biacara cianyu ciagĩrĩre. Ngai arotũma mĩciĩ yanyu yagĩrĩre. Thutha wa kũgerio ihinda inini rĩ, bamĩrĩ cianyu irogĩrĩra, mĩciĩ yanyu irogĩrĩra, atumia anyu marogĩrĩra, athuri anyu marogĩrĩra, kĩrĩa mwendaga kĩrogacĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Hau hangĩ hakoiga atĩa? Nake Ngai mwene wega wothe amũikaragie mũrũmĩte wega. Amũikaragie mũrũmĩte wega. Nĩ kũrũma establish. Gĩthũngũ nĩ establish. Ngai gũkũ establish nĩ kuuga atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ maragũtwara ũguo. Ũracũgio ta mwana athiĩte kuonwo. Kĩng'etho mwana arĩ nao. Arĩ na kĩng'uru. Kĩng'uru mwana arĩ nao. Amini ũracũgio ũguo nĩ mũtũrĩre. Wĩ mwena ũyũ ũkarehwo mwena ũyũ ũngĩ. Tarora ũcio mũriganĩtie na ndũkamwarĩrie. Ũguo nĩguo arekwo nĩ mũtũrĩre. Aracũgio ta mwana athiĩte gũcũgio. Anayumbayumba. No harĩa atarĩ arakũrutĩra ũira. Anayumbayumba. No ũcio mũriganĩtie onokorwo eyohete tai ĩhanaine na igoti. No ũcio mũriganĩtie no ũguo aracimaira. Aracimaira nĩ ũrĩa ini rĩmũkarangĩte. Mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake nĩ mũtindĩke mũno. No rĩrĩ Ngai arokũrũgamia wega. Thutha wa mbara icio ũragerera rĩ, Jehova arokũrũgamia wega. Jehova arokũrũgamia wega. Amũkĩra kũrũgama wega. Receive your establishment in your family, in your business, in your spiritual life, in your social life, in your family life. May Jehovah establish you. Hallelujah. Nĩgetha ũgĩe na thayũ. Maũndũ macio mangĩ moima maku. Rĩu maya nĩ ma Ngai. Mũhari wa ikũmi tiwe. Rũgano nĩ rwacenjia rĩu tiwe. Rĩu nĩ Ngai ũrakũrutĩra wĩra. Ngai ũyũ mwega ũũ nake Ngai mwene wega wothe nĩwe ũrakũrutĩra wĩra. Ngai ũyũ ndagĩkũrutĩra wĩra. Ngai ũyũ arakũrutĩra wĩra. Arĩa magũthekagĩrĩra reke makuone ũrũgamĩte. Nĩ ũrĩa Jehova akũrutĩire wĩra. Arĩa mathekagĩrĩra ciana ciaku makona ta itagatuĩka kĩndũ. Ngai mwene wega wothe arakuonia ũtugi wake. Mwĩhande wega. Ngai arotũma twĩhande wega. Ngai arotũma Kenya ĩhande wega. Ngai arokũhanda wega we mwenyewe gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku na arĩa makũnyaraire. Ngai arokũhanda wega nginya ũikare ũrũmĩte wega.
Ngai arogwikira hinya ucio ndungi na amwikagire hinya. Ngai aromwikira hinya. Petro akihoera andu aya me maruo-ini na mathina-ini tondu amwe ni moragagwo. Andu aria mari Thessalonica moragagwo makoria atiri riu na turetereire mwathani atugire tuinukeri. Riu to ni twagikua ri okaga korao. Paulo akimera tigai kumaka. Gukorwo we absent in the body is to be present with Jesus. Ugu mutikamake. Ngai ni ekumwikira hinya. Nona kunyaririka kuuragerera. Ngai ni egugwikira hinya. This is a promise. Every time you read a scripture, wenda gutaura roraga kindu gitagwo promise. That is a promise. Is it a promise? Nikiraniro giki. Nikiraniro. Nikia New Testament. Ngai arogwikira hinya. Thĩinĩ wa mĩtangĩko hau ũnyitĩirwo ũkarũmwo wega, Ngai arogwĩkĩra hinya wa kũũmĩrĩria tondũ no kahinda kanini Mwathani akumĩrie. Rĩu no njũkire kũhunjĩria gũkũ Mwathani, no njũkire kwarĩria gũkũ ũmũthĩ. Ngai arogwĩkĩra hinya. Ngaithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Ngai arogwĩkĩra hinya. Na rĩkorwo no ũmũhoere ndagĩka ĩmwe, mũhoere ndagĩka ĩmwe wĩra Mwathani. Mwathani ĩkĩra mũndũ ũyũ hinya, Mwathani ĩkĩra mũndũ ũyũ hinya harĩa hothe aragerera, harĩa arathiĩra, bara iria ararũa, mathĩngĩthĩ marĩa thĩinĩ wamo, Jehova mwĩkĩre hinya in the name of Jesus. Hallelujah. I said hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, church. Mwathani arogocwo kanitha. Ukiuma kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa priesthood, ũkũinũka wĩna hinya. Mathĩna macio ũragerera matigũkũraga, matigũkũnina. Jehova arogwĩkĩra hinya. Hallelujah. Na kĩa mũico, gĩthũngũ kĩroiga may God settle. Ta imagine go settle. Andu arĩa matatuĩkĩte settled, may God settle you. Andu arĩa mũtarĩ na mĩciĩ, may God settle you. Andu arĩa mwĩna mathirĩ, may God settle your debt. Andu arĩa mwĩna mĩrimũ, may God settle you. Nĩ ũgũsettle. Kĩu nĩ kĩĩranĩro kĩa Mwathani. O tũmĩhari tũu twathoma hena ciĩranĩro 4-5 ciĩ hau. Na kĩa mũico nĩ gĩkĩ, Bishop. God will settle you. God will settle you. Na rĩkorwo no ũnjigue karo ũguo ndĩroiga, God will settle you. Nĩ ũranjigua? Ndarora mwanake ũcio ũretanĩra ũhiki ndamũiguĩra tha, agĩtanĩra ũhiki na haha ũguo KAG. O haha ũguo no ndoiga God will settle you. God will settle you, my brother. Kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku, may God settle your wedding. Finance iria cirabatarania, may God settle you. Hallelujah. Ndĩroiga may God settle your case. Your case is settled before God. Cira ũcio wĩnaguo onokorwo wĩ igoti-inĩ, may God settle you. No na mũndũ ũratuĩka settled nĩ mũndũ wĩna kĩnyaririko gĩtangĩko, nĩ mũndũ ũrahang'ahang'a mwena ũyũ, athiĩ Kayole akaingatwo nyũmba, athiĩ Dandora oka Kawa West, ona rĩu nĩ kũingatwo ũraingatwo harĩa ũrĩ. May God settle you. Ũkandĩkwo wĩra haha, ũkandĩkwo haha hangĩ ũkabutwo, ũkahika gũkũ. Ta rĩu haha he mũndũ ũhikĩte mĩciĩ 3, na he kĩmũndũ kĩragũkorire kĩrenda gũkũhikia mũciĩ wa 4. Uturago hanga. May God settle you. May God settle you. Thayo ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai arokũhe nĩgetha ũtuĩke settled in the mighty name of Jesus. Ũgũgĩtũra umaga wĩra haha ũgathiĩ harĩa hangĩ. Haha kũrĩ andũ mathomete kanitha 15. Na gũtirĩ kũndũ matarĩ matuĩka member.
tori ucio muriganitie we uthomete cigana haya ndunjuririe ucio muriganitie we uthomete cigana. May God settle you here. May God settle you here. Leo ndoko hanga rĩngĩ thayũ wa Ngai nĩ ũtũmaga mũndũ atuĩke settle. Ũngĩona mũndũ ũhamĩte kanitha 6, 7, 8 ona ĩrĩa arĩ no arĩ hama no ũtahamĩte icio ciothe. May God settle you. May God settle you. No ndirahunjĩria haha. May God settle you. I prophesy your settlement. Heda ndaigua akiuga akiruta wĩira o kanitha ũrĩa ndathiĩ ngahũrwo ona nĩ ndĩrahũrĩtwo mũciĩ. May God settle you. Ndĩroiga Ngai arogũsettle. Ngai arogũtũma ũtuĩke settle. Kũrĩ andũ me haha wambĩrĩirie na biacara ya thwiti ribarori ũgĩthiĩ marigiti ũkĩambĩrĩria kwendia marigũ ũkĩongerera marigũ harĩ thwiti ũgĩthiĩ Gĩkomba ũgĩtiga marigũ na thwiti ũgĩcaria cakara cia ciana ũkĩona cakara cia ciana itirarĩa rĩu wĩ cati-inĩ cia fagia iria cigũragwo 5 bob. Nĩ ũhangahangirio mũno nĩ biacara. By the anointing of God, I declare settlement in your life. Settlement. May the peace of God that settles issues settle your life. Amen. Tũragũtigire ũkĩendia magoti ũkuĩte ũkĩrĩire wambatĩte Kĩrĩnyaga ũthiĩte tũrathimo Avenue rĩrĩ rĩngĩ tũragũkora Kahawa West ũikũrũkĩrĩire. May God settle you. May God settle you. Arĩa matiraigua reke hunjĩrie aya me mwena ũyũ. May God settle you in the name of Jesus. Reke njoke mwena ũyũ nĩ mambĩrĩria kũnjigua. May God settle us. Reke hunjĩrie atungatĩri me haha. May Jehovah settle our life. Reke njarĩrie madikoni maya na athuri a kanitha na atumia. Jehovah aromũsettle. Ngai arosettle kanitha ũyũ. Hallelujah. Hallelujah. Ngai arotũma tũtuĩke settled. Nĩ tũhangahangire mũno. Nĩ tũhangahangire mũno. Na erũmbarĩinagwo nĩ mũkũrinũ tiga kũhangahanga. Rĩu rũmia handũ hau ũrĩ. Rũmia ũthingu. Tiguo tũinaga. Tũgĩthomo-inĩ. Mwathani arogiria ũhangahange rĩngĩ. Mwathani arokũhorereria makũmbĩ ũtige kũhangahanga rĩngĩ. Makũmbĩ marohorera. Makũmbĩ marohorera. Rekei ndĩmwĩre. Tigana na anxiety rĩu. Tiga kũmaka anxiety nĩyo twambĩrĩirie nayo. Tiga kũmaka kũrĩa mũtũrĩre ũgũkũrora rĩ ona nĩ ũkũrire. Tiga gũtinda ũkiuma hau rĩ ona nĩ ũkũrire. Kwĩ maũndũ magiragia nginya mũndũ ahange kanitha mĩaka. Sunday mwĩcike ina ciana tũrĩthomaga gũkũ ona he ũira twĩthomaga gũkũ. Sunday rĩngĩ warĩ priesthood ũkiuga ndĩthomaga gũkũ. Mĩaka yaku nĩ ũkũrire. Onia ciana handũ hamwe ũtuĩke settle. O ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgathiĩ. Mbara iria cikumĩra ũcirũe hau nginya ũtobore. May Jehovah settle your life. Hallelujah. Hallelujah. Tigana na anxiety. Wachana na anxiety.
Onokorwo ndũgũthurwo wĩ mũtongoria, ikara thĩ ũtongorio. Onokorwo ndũkwĩhoha kũhunjia, ikara thĩ ũhunjĩrio. Ngai nĩ gũgũthondeka aragũthondeka. Let your life be settled. Wachana na anxiety. He mũndũ ndĩrahunjĩria gũkũ ũmũthĩ okorwo ndĩrakũhunjĩria. Njĩrĩra ũcio ũngĩ nĩtũhang'ahang'ire mũno. Rĩu nĩtũkindĩrie. Tajigua tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Mathaa maya matiranjĩtĩkĩria kũhunjia mũno. Reke tũikara gũkũ mũthee. Okorwo gwĩ kĩndũ kĩmeranagia gĩtũmerie, twĩranage twĩndaga thee nĩ twameririo. Tũtirathiĩ. Jesu oririe arĩa angĩ akĩmwĩra nĩ mũgũthiĩ. Makiuga tũtigũthiĩ. Ko tangĩkinya handũ ona yuge ndigũthiĩ. Ĩro ũcio ũngĩ mũriganĩtie ndigũthiĩ. Rĩu atĩ tondũ gĩtĩ kĩa bishop witũ ndoima kuo, rĩu ndũrĩũkaga kanitha, rĩu ũrenda kũhama kanitha. Rĩu ũrenda kũhama atĩ tondũ bishop ndaroka, rĩu ndaraigua, rĩu. Ĩro ũcio ũngĩ ndikũhang'ahang'a rĩngĩ. Bishop acoka no akakora. Ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Ona arĩa mathiĩte nĩtũmere cokai. Mere cokai. Andũ nĩmahang'ahang'ire mũno. Nĩaigana maraiga ndikũhang'ahang'a rĩngĩ. Kĩrĩa gĩkandĩa gĩkũndĩra gũkũ. Kĩrĩa kĩarĩire Wangarĩ kĩenda gũcokera nyina. Niĩ ndigũthiĩ kũndũ ngũikara gũkũ. Ngũikara gũkũ niĩ. Mwĩre na bunjo ngũikara gũkũ niĩ. We ndũramwĩra wega, mwĩre ngũikara gũkũ we. We Dorcas ndũraruta kabunjo, mwĩre ngũikara gũkũ. Pastor Mofe atũgũikara gũkũ ithuĩ tũtikũhang'ahang'a. Gũkũ nĩkuo tũkenjerwo mbuĩ. Gũkũ. Nĩaigana maraiga gũkũ nĩkuo tũkwenjerwo mbuĩ. Okorwo tũkũrũa mbara tũkũmĩrũa twĩ gũkũ. Na tũtigũthiĩ. Ona marĩtwa maitũ mangĩthomwo haha tũtigũthiĩ. Nĩtwaregera gũkũ. May God settle this church. Mwathani arosettle kanitha ũyũ. Makũmbĩ marĩa mayumbayumbaga gũkũ. May Jehovah settle you. May Jehovah settle you. Mani nĩũkũrire. Ũratinda ũgĩthikũ. Nĩũkũrire. Ũmũthĩ wĩ haha, rũciũ wĩ haha, oke wĩ haha. Nĩũkũrire. Njĩrĩra ũcio ũngĩ mĩaka nĩ mĩthiangu. Mwĩre mĩaka nĩ mĩthiangu. Nĩ andũ aigana maraiga ndikũhang'ahang'a rĩngĩ. I will be settled here in the name of Jesus. Nembaradi to mona, batari
Msalimie Bwana Yesu asifiwe. Iro shomuriganĩtie, don't be anxious. Murutire uiro mwere, I will not be anxious. Mwira rĩngĩ ndigũtangĩka. Mwira ndigũtangĩka. Tũmonita tũtũ nĩ tũrorwo wega, tũtũ tũmonita. Mwira ndigũtangĩka rĩngĩ. Ũndũ wa kerĩ mwira be sober. Mwira rĩngĩ be sober. Kĩũndũ kĩu kĩragũthĩnia. Mwira kĩũndũ kĩu kĩragũthĩnia. No gũkorwo gĩtigekĩka. Na ningĩ ona kĩngĩkĩka rĩ, kaĩ kũngĩthiĩ atĩa? Kaĩ kũngĩthiĩ atĩa? Wa gatatũ mwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩegũgũteithia. Ũndũ ũcio ũngĩkĩka, Ngai nĩegũgũteithia. And you shall be settled. You shall be settled. In the mighty name of Jesus. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa na andũ othe. Thayũ wa Ngai ũrogĩa family-inĩ. Thayũ wa Ngai bũrũri-inĩ. Thayũ wa Ngai he mũthamaki wa bũrũri. Ona yaruruma mũrogĩa na thayũ. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Thayũ wa Ngai bũrũri-inĩ. Thayũ wa Ngai matũũra-inĩ. In the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nimwĩtĩkĩtie mũndũ wothe kũinũka na thayũ gũkũ. May you receive peace beyond. Mathĩna macio mangĩ ũretigĩra ona no gũkorwo ndũkamakinyĩrĩra. Ngai arokweheranĩria na mathĩna macio. Ngai arokũrũĩra marima marĩa wenjeirwo. Bara iria ũtegeirwo na mĩtego, Ngai arokwehereria. Don't be anxious. Tondũ no ũkorwo ndũgakinya hau. Praise the name of Jesus. Amũkĩra thayũ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra thayũ ũcio. Na arĩkorwo no ũrute kĩndũ kĩa mũhuko waku, ũtapu maguta maya ma Mwathani, uge kũinũka na thayũ, ũrute kĩndũ, ũteng'ere kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani na kĩheo gĩaku na kĩndũ gĩaku. In the name of Jesus, as we receive this peace in the mighty name of Jesus Christ, I declare peace like a river. Peace like a river in our lives. Peace like a river. Don't sit down. I want you to come with your gift before the Lord on the altars of God. Agikorwo kĩhunjio gĩkĩ nĩ gĩaku. Agikorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũramũkĩra thayũ. Ũramũkĩra thayũ. Ũkĩheana indo icio ũraheana. Ũkĩruta indo icio ũraruta. In the mighty name of Jesus. Ũrogĩa na thayũ. Ũrogĩa na gĩkeno. Ũrogĩa na thayũ. Ũrogĩa na thayũ. Kũrogĩa na thayũ. Kũrogĩa na thayũ. Let there be peace. Peace. Peace like a river. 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 Let there be peace. Let Jehovah settle you. Let the Lord settle your case. May Jehovah establish you. May Jehovah establish and settle your issues. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus the Christ. In the name of Jesus. Let there be peace. Let there be peace. Mundu ndakae kuma nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, be requesting Bishop to come over as we conclude. Let there be peace in your life. Let there be peace. Rũgama na magũrũ maku we ũikarĩte thĩ. Ũtoimĩte, rekei tweterere kĩrathimo kuma he Bishop. In the name of, oya moko maku na igũrũ. Oya moko maku na igũrũ harĩa hothe ũrĩ. Lift up your hands before the Lord. Lift up your hands before the Lord. May that peace like a river flow in your life. May it touch your life right now. May the Prince of Peace, who holds the government of peace in his shoulders, touch your life today. Let there be establishment. Let there be settlement.
In every area of your life, let there be settlement. Ngai arorugamia makombi. Amukira thayo ucio ngoro-ini yaku na meciria-ini maku ni kumenya uria gutongoretie ndoragwo ni hinya amukira hinya. Receive the strength, receive the strength, receive the strength. Maundu-ini macio koretwo kirwa, bara icio koretwo kirwa, receive the peace, receive the peace. May the Holy Spirit of God minister peace to you. May that peace touch your mind, touch your heart, bring soberness in your life. In the name of Jesus, let there be peace. Let there be peace. Be still. Mwathani andu aya makiuma kigongona-ini giki ndahoya thayo wa ma. Thayo uria utaheanagwo ni indo no utaheanagwo ni andu, uheanagirwo kigongona-ini kia matu-ini. Niguo ndahoera ngoro ya muthuri, mutumia, mwanake na muiritu, mundu wothe wi giikaro giki. Thayo ucio niguo ndarekereria, thayo ucio niguo ndarekereria, thayo ucio niguo ndarekereria. In the name of Jesus, we thank you. Twagucokeria ngatho Mwathani ni undu wa gutuhe thayo. Twainuka mĩciĩ-inĩ twĩna thayũ, twainuka tũrĩ andũ akenu, twainuka tũrĩ andũ maragoca rĩĩtwa rĩaku tondũ twĩna thayũ. In the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tulio presence iniyo nitwaririo kiugo gia gututwara ihinda iraya. Uria wamukagira munabii niamukagira kiheo kia munabii. Twamukira kiugo no ni wega twamukire munabii. Muthuri ucio ni aturathimaga, muthuri ucio neemere akuite ni ya mwanya, ni muthuri mwenyihia na ni atete muthikabu itu muno. Wendo coke muhuko waku turathime ndungata iyo haria guthii kuhuruka. Reke anywe mai maku, reke arie mugate waku. Cast your bread into many waters. Thutha uyu ri ni ukarira ukuhera ikemwe coke tuhoe tutigane turathime ndungata iyo. It is our custom ati ndungata yoka nyumba ino tukamirathima niguo tutap maguta ma ndungata iyo. Ukuhera ikemwe uke haha na Kenya ukurathima. Jesu nigwendete murui bara munene Paracio kwa ciothe uruago kahotana. Jesu nigwendete murui bara munene Paracio kwa ciothe uruago kahotana. Yari butonene na yafangeta kolina yamenya wegai kikuyokero hotani. Fafa watomine mokanerere hoene ushia kwa shike hori roshire mbere yakwa. Yesu nigwendete moro ibara kunene Paracia kwa ciothe uruago kahotana. Jesu nigwendete moro ibara kunene Paracia kwa ciothe uruago kahotana. nikamerere kwa studio ya Githima. That one hiyo area oi moko mani tumere bai thegio ni gucagura Githima TV
na gucagura priesthood ukore kanitha wanyu na muthikabu itu ukore mutungatiri wanyu. Stay tuned. Twina program ingi. Hena siasa. Ngayaro murathima rumire ibindi citu cia Githima TV na ngayaro murathima rumire namba icio kurugamana na kioneki giki, be our partner, rugamana na kioneki kia muthikabu itu in Jesus name. We nawe Ngai arokurathima.